matatoini no mthiriri, thokoini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore, ino ni odosi yaku riria uraruta wira thiririka. Mukai
Thank you so much. Etagwo Charles Washira. Rorotagwo Elohim uguo niguo wikaga. Mundu utarekiene ukamutua mundu wikiene. Na uguo niguo twambia githakia mcerere akiri mande kiumia kieru muthenya mweru agitumika iganu gia kwira Ngai ni thengio kwiraga wa matha ria wakira rucine wakora wina hinya wa maguru na wa mwiri wakurangithia kinya maguru makuma thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ni undu wa kawaida ti kwagira ona kana guthingaca indi ni thana utugi wake na iria atwaruagiria oroshine. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. How was your weekend? Akumaitigana Saturday hanaga esade umuthi nario ni mande muthenya mweru na ni muthenya wa kuroka wira-ini tukore gukuroka uthio cimathe wacimatho cione irumia moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Ni tariki kenda mweri wa gatandatu mwakani wa 2025 na thengio muno karibu sana thiini wa mathaa maratu mathirika metagwo mathaa ma kumatha na guthukuma ariku mathaa ici ikinya cia thaa mugwanja cia miaraho tucoke tuthie guo tunyitaneirie na kindu getagwo kurikiria kiroho na ni handu ngata ya Ngai muturi wa mwiru no rathie na mbere gucakaya ni gutigwo ni baba wao mathiko ni munya wa rucio tugathie na mbere kuhera family yo thayo kahinda gaka karitu 22989 ni mwana wa SMS Facebook itwetagwo Inoro FM kutwe live YouTube ni Inoro FM X Inoro KE TikTok Inoro FM Instagram Inoro FM _official kwa ugwo tuka murata witu reka tumenya we how is your Monday morning hawura mathira hana atia thako itiganete kodo na kodo aikora wetha kuinio kithogora kindu kana okendia na wethiini wa Inoro. Good morning to you na ciothe faitiganete sako itiganete kona kodo we matatu inio githia handu kana okihotoka na wethiini wa Inoro. Good morning ariana mathiaga na nduthi we mutwarithia wa nduthi either we mundu kiumbe kana muikaite mwikamumu na mwethiini wa Inoro. Good morning nawe silent listener we doraria drauga tekana atia no wethiini wa Inoro onawe igwe mutambura na onawe good morning Getago akarete wa Deithi ne baba na niye de mwega getwo ngamenyererwo na ngareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo riu ndoka ni undu wa mcerere reke tumathe tucione. Yeah. How are you my brother? I'm very fine. Kwana atia Gwi thayo. Ngai ni okite. Ndakena ni gukuona. Ona ndakena ni gukuona. You're amazing. Na ndona we na riri. Amen. I don't know whether your microphone is doing well. Ni ndiraigua wega. No nyende kumena kana kumenya na mundu na kuja kanyaraiwa kamode wega. I feel like you are snoring. Yeah. Orangorota kidogo it's like you're snoring. Reu ona tha ici bado ni ndakigwa ndi sawa we sawa karende na thina wa matu kani ukinyirwa matuko maria njevugaga haha maria mundu okakoria hate okoro we mena waku we sawa no nie matu makwa mena thina so ndirasim ni otaraiguika ura ndirangoro kumbe ni nie ndateira matu God forbid waguthirwa ruhi wa matu ndiramwira atuka ena kabondora na gukuturukana muthuri na mutumia ri mari eri medef uguo ni kwa matiguaga na matiaragia wanyita riu ni matana hero na twana tutatu triplets riu thina urokira kwareria ciana ici yeah riu mangiciariria atetithe no cio ni ciraigua ciana ni iraigua no riu nuona ciana itio sign ndungira mwana ukori Nadago maundu wa Ngai arendika gutheka ni wathora ni ndithekete kamode kome gukoma mathaa ni thaa ithatu ni mathaa ma aderere utawala gwe thayo ona rwaka gwe sawa ngoretwo ndi mucie the whole week kana weekend mucie handu ndaumeire no riri no guka hutia mundu na gucoka nyumba yani gwatheka kiundu kiho onawe na tikoro ndi sawa ni ani fatara ngode na mbeca mukire kuo aruvene ai na nikiguthia atiriri wa karindi mundu wanja angimenyerera mbia ciake eragwo ni mumenyereri na ni muramati no mundu rume angimenyerera mbia ciake muga ni stingy ndo ni mbia
turamenyerera we ciaku wamenyerera tukoga nĩ gwĩbanga cia mũndũrũme cia witũkenie haya nikio ndĩrakwĩra niĩ ndiabata atĩ ũkorwo atĩ njikarĩte wega kĩmũhuko nĩguo njĩke maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka haya bata nĩ marahuhia megũkũbara ũrabatara gũka ũcamanie na mũndũ ũtarĩ na namna atĩ ngwĩra atĩ horeire mũciĩ tondie kanyamũ abatara kumbĩra akĩrega thimũ hai sasa aki nimeboeka umekumiss kajuria nimeboeka kwa nini nasikia kwenda out lakini kuna vile mazi sijakaa poa ukajua atakaje babe unaweza pata kitu kama 5,000 hivi unirushie niende out tutaongea baadaye Rĩu baadaye ĩyo nĩ watigagĩrwo ĩyo ya baadaye tondũ nĩ arona maũndũ manene me thutha ũtiguaga magegania maũndũ ma Ngai nĩ arĩka nĩtaiko ũkaumagara nĩ mũraigura by the way rĩ nĩũigure Ngai nĩ arokire nĩ njiguĩte ya gũkũ Kakamega kĩrĩa kana maĩ arega Ngai twĩnake mũhuro wacio wira rũgongo ndarenda baka ndaranyua ikonomi ya kũrĩa rũgongo nĩ gwĩthamba tũretha baka nĩ kwanya tũranyua ona kũnyua tondũ ona magego mau ma Ngai tũrĩaroge atĩrĩrĩ kiumia gĩthiru rĩ tũrarĩ na maitũ Maria aretagwo Nafula o wana kũu mĩena ĩyo ya Baruya nĩtũ na Ngai gũkũ aretwo atĩa nake arauga atĩa na nginya araika ona araika no matũkia Ngai matirethamba auga atĩrĩrĩ atĩ kuma rĩrĩa ndiũĩ kũrĩa ndo wa mũciarire kĩndũ kĩruta Ngai ũranunga arauga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ athika ihinda kanini kana mothe akiugire nginya kũrĩa gũtirĩ igũrũ gũtirĩ handũ mũndũ athiaga kũrũgama gũtirĩ yuraino ona gũtirĩ handũ ha gwĩtega wona nyũmba ĩrĩa araka rĩ na arauga atĩ araka ta ĩrĩa araikaraga rũgongo kona kũrĩa nĩ arabatie kuma atũire matu-inĩ nĩ gũikũrũka araikũrũkire nĩ gũka arokire handũ hatũthiĩ kwĩ Ngai onire nĩ twaregera Ngai ũroka arokire augire atĩrĩ hana thĩ akĩuga mũrora ũguo ndingĩenda Ngai ũkĩmũrora hana ndikwenda Ngai nĩkĩ hana thĩ okorwo nĩ ma nĩme ũcio ngwenda ngoma raundi ĩno hana thĩ arabu nĩ aretia security arenda kũgitĩrwo nĩwe tũrorete igũrũ arera thirikari ĩmũrori enda Cristiano mamwakĩre ena rasta yakinya haha ndungu ĩmwe nĩ ta ithatũ ũguo ciũ nĩ mũtwe nona kĩongu ĩrĩa enayo rĩ mwĩhoka nĩ iria ciaragwo Isiraeli citatarũkaga magego mahana atĩa angĩkoroma Ngai angĩrakaria nĩ akwerekeria magego akarĩndĩ Ngai ona tota naci ndĩngĩruta wĩra ya gũkũ ena araika me hau no igĩrĩ ena araika Mikaeli na rĩu ũcio ndio kĩaretwo ena araika aya maboi merĩ na mũgĩko rĩ onao atingĩikania nĩ kũgũrũka Baruya no nĩ rĩrĩ gwĩciria nĩ ha mũtu wa hamba maruga mũtu mũtwe wa mũtu na no weta ngura akirĩte ki na mũndabandika bro na Ngai Ngai akwao rĩu thĩna nĩ rĩrĩ thĩna ona ti gũka tarauga rĩu nyũmba ĩrĩa akĩte rĩ nĩ ta ĩrĩa araikaraga matu-inĩ no wamĩona ũkauga we nĩ ũrabati gũka ĩna nginya Jehanamu na nĩ mũremerere nĩ gwaka rĩiguire akiuga atĩrĩrĩ okire gũkũ thĩ 1987 oka 1987 rĩ akĩamba akĩoya Saitani akĩmũikia Jehanamu gũtirĩ ngoma ngoma nĩ mũhĩu arĩ mũndũ ambia kũya 1987 nĩ atigarĩte kĩndũ rĩu Ngai arenda tũnyitane twĩ ta Kenya tũikare thĩ tũmenye ũrĩa tũkũmwakĩra gĩikaro na menye tũrorete mũriũ igũrũ athiaga twakĩra kĩarĩka rĩu nyũmba citũ cia thahabu rĩ nyũmba citũ kũrĩa igũrũ rĩ iyo nĩ atũrĩrĩire renti cia thahabu no Ngai atũ nake gũkũ rĩ na ya nyeki ũcireka kũrĩa nĩ tũgagĩkinya ũrĩa rũgongo ona no wenda gũthiĩ angĩkorwo arauga iyo ya ndoro arauga nĩ ĩhana ĩrĩa araikaraga rũgongo na we weteire ya thahabu rũgongo
kama konyua kana nema ndungikorwo wakare ndirobirwo ni mundu hana uguo na muhianire ona hau ndirona bado angikorwo Ngai niwe watuheaga cura na ni ucio wakiria ri kiremirwo ni kwira nima tutirutaga mundu maitia ta njira te Ngai ucio niwe wandikire cleanliness is secondary to God na bado no ni mucongi ucio niwe wandikire akuga uguo onake no Ngai no riu Ngai ucio onake no Ngai nä kä rä nä economy rä u matigä tie gå tå rehera caitani kå rä a kwä na Jesu kwä na Goliath kwä na mamu wa Jesu kwä na Ngai rä u caitani eyumä ria rä u tå menye gå tirä igå rå tå thiaga rä u nä Kakamega wathiä Kakamega å kamenya wä igå rå tungata wothe wä kå ne makazi ni maisha ande kuzo yaku ne Ngai Ngai nä gä kuzo rä u mugathie magetungetha maria tuthiaga muico wa mwaka Ngai nä okire ucio mũrori wakwa njugewe nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ithe titha tucindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona
Maria mede toniado Ona igiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igiaga maodo maige Maria mede toniado Ona igiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igiaga maodo maige Maria mede toniado Ona igiaga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igiaga maodo maige Maria mede toniado Ona igiaga otoga moige Ina Jesu. Thank you so much. Etagwa John Praise waweru rorotagwa Ina Jesu de sawa ati ona igiaga maundu maingi maria makenagia andu makari manene manyoroba manene Ina Jesu de sawa. Good morning. Gitwa githakia msiriri githakia kumathana haha ruto batetie woiro uguo ni kuga haria oramathira tamakano nginya cione thaa inya muthikiririe handete na ndeka 37 kana thaa ithano itigaretie ndeka 43 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM ajitagwo wakarindi ani getwo Kamonde na aini riu nimekwendo makeina ri haha Jesu makauga ni uriku tondu turona ni maingihire twari na Jesu atongarene riu oya kiuga atiri ndina Jesu sawa noti watongorare kana Ina Jesu wana Jesu watongorare tongareni ni tongorane etagwo hena ngiura umirite Jesu bado ni mugikuyu uria wa are wana goko murangana ni ahurukire nonge ai nonge ucio wahuruke Jesu na mwana mu uria wakanaga maguta atigana ucio etagwo Reverend Johana ene muthiro kana ucio na ucio onagia andu na thiana miti imagine utakoihonia ama motaga Heri kamera na hinda ria maguta kama mota tumia mahonokete kou Adu wato kuona theno ya Ngai tondu agitwikire makazi ni ta imagine muthiete get together riu get together yanyu mwena Maria mwena Jesu mwena Goliatho Mugaso kama okoro mwena Ngai murasta tiri aviristi mangi muhura arabu ukire thengima aviristi matingihota gukirira family yanyu utakire kindu gutare ku kana Ngai ucio ni wathogothete ikono ona kukiria akoni wathogothete ikono ya bururi akoni oragocu sema sasa mimi nilishuka kutoka mbinguni mwaka wa 1987. Kitu ya kwanza nilifanya nilichoma shetani nikampeleka huko jehanamu. Sasa mimi kama Mungu nataka serikali iungane pamoja na Wakenya wachue vile watatengeneza nyumba yangu. Sababu hapa nimefika nimekwameko kitoko. Na si hivyo tu, Wakenya waache kutenda dhambi. Sababu wakiendelea kutenda dhambi, mimi nitawarusha jehanamu na nitawachoma na moto wa milele na milele. Na mimi kama Mungu sipendi kuwa na hasira, lakini Wakenya wanakasirisha mtu. Okay? Naginya malaika. Ukiangalia hapa nyuma kuna malaika Gabrieli, hii pande nyingine kuna huyu malaika mrefu anaitwa Wanyonyi. Wanyonyi anashughulikia masuala ya kukula, kuhakikisha Mungu ameshiba. Na korio na malaika ni marorio uhoro wa uria moire na Ngai makauga atiriri tunampenda Mungu tunamwabudu. Mnaona hata aliseka shetani. Shetani aliwekwa hapa na hena jehanamu. Ni moya. Awagitwaraga andu amohoro ku muciire kindu aronire nikiya. Hapa kuliko.
Unaimba paka kwa Mungu. Ndo amelia kulikuwa na atibaini unashughulika masuala yangu kwa kisha nimekula nimeshipa. Unaye mlaika wafula kazi yake anaosha pinkuni, anakisha pinku iko sawa, kitanda imetandikwa, ndio Mungu akilala analala fufu. Odomaige Mariamede Tonyado Onaigia kagora muthikireria Anathia kondo gwetagwo Wigo, tugethie Wigo turaria na ndereba ugikorwo wi ndereba wa taxi bodaboda ona kana hihi wena gari yaku kometi hau parking ine riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nio iretwo Wigo. Kwa Wigo nduri ndereba tu uri partner noguo ni kuga urathukuma mbeca makiria ni uraheo commissions njega ya 10% gutie marihi mahithanie na gutire drama. Na niguo kuingira kwa Wigo urabatara OPSV license yaku, good conduct insurance nginyaniru, logbook ya kuna kifade ni njira ya mitoke huthu na nduraheo turugano. Download Wigo app thini wa Google Play Store ona kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 ona wewe ikekwa riu ni hidari ya Wigo ikoni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. Wigo, let's go. Tatire horo wake ndugitagwo Citizen Duka. Leo Citizen Duka ri kwina mwago mutheri ni tondu kwina discounts wagura kindu uragura na discounts na uri urabatara no riri no guthie thimu-ini yaku uhinye *487*5# ugacoka weka shopping yaku ugathie quick mart ire hakuhi nawe gutire kwara raini indo ciena discount maundu ni meagerithia muno gutire kwara raini urathi woete indo ciaku ni tondu Citizen Duka is the home of discount. Get it out. Idetigo. Ano adina hutia karatathi. Wani uratharu kwa ni Citizen Duka. Irakumba tagithuku. Ngagigaithagia mutumia wako hi Citizen Duka. Ekwiri athiriri kugwetagwo Citizen Duka. Tugithie kwa Citizen Duka reke baro tugutuke kondo gwetagwo View Traveler. View Traveler twathie gucera Kenya na Korea na Kenya gubangira thabari gutigira ati handu hothe urathie muthikiriria ukenda guthie gwikenia we bata waku no gwikinya no logistics ishingi ciothe uria uguthie kuria ugukoma kuria uguthie kuria ungithie gucera koguo othe ugabangirwo ni andu metagwo View Traveler na namba ya View Traveler ni huthu muno na niyo ino 0703254254 0703254254 no uthie kota Mombasa no uthie kota Masai Mara no uthie South Africa Dubai koguo othe ni gutwarwo ni View Traveler na ningi no umandikire SMS ona kana umandikire kindu gitagwo WhatsApp areke makurire thimu mufangane wega umenye uria ugucera na ukenere mwago waku hindi ciothe urathie kindu gitagwo thabari itagwo View Traveler Dream Explore Discover na githaa giki muthikiriria thaa 4 ihandite wega na ndagika 44 thaa 4 ihandite wega na ndagika 44 kana thaa 5 itigaritie ndagika 16 yes uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakonyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go.
Wakarede wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku riria uraruta wira. Serereka. Atea mundu akioa anoito nekoyoria karina meikia mwakine okoyore wiki nawete mengera nokamake singeoha atea mundu anoito ngaligwaneria murenda atenga mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana mbureki nerevane akumwande atea mundu atea mundu kareke atea tungirethi sukurune agothoma tiguraka na rutani na kuigerera ndukae kuraia ngingo gukira susu wa njoka atea mundu atea mundu kamaicha sana atea mundu hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye isala ya kuumbwa kama ewe Mungu, si kwa manjesi wala silaha, ni kwa Roho Mutakatifu na nguvu zangu zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Wakalende amsafali niki baba ma ginyamo wakalende amsafali kai wabe tore gi kai konyore was I created to suffer? Moko hai wakalende it is not being arrested, it is not being hijacked, it is not being persecuted, it is not being by hated, it is not by hated, it is not being by windowed, it is not being by mjane wakalende wakalende mena mone moko wakalende kidukiro yatigeirie ni wakalende. I decided to follow Jesus. Ndiramwale ukamodele I want to be born again. Wakalende holeire ogwo ndona he Ngai we yumelia. There is a God in Kakamega, not in heaven. Wakalende bakumba ndikaumba kumba ndua ndirathie nginya Kakamega. Wakalende gukinya kwe Ngai ndamwira ai no our own image. Goma gaya na goma. He gayo selo bahoro fari anyo ke Ngai rure dinagia doubt dikira sabena Ngai rure dameatre rure Ngai todo no akiuga newe Ngai tena udhali ifukuine ria kwari amesha ifukuine ria goma ajira rure aina mambo ndio tutafanya tu hivyo saizi
ai ndabata igwa accent aigua ai ndagwa asa uya hana mukora ndamra riu alafu ajira utatu watumia tatu na kuku awogayo kale muhotu manita hawo menye matako maugaga ngonde silver belongs to him ndamra riu guide the half atia na fedha atia anesiaku arabe kugai ndakora ena maundu arabanga make mamwako ena mjengo enaguo niko na kamchengo ena mjengo nataka kujenga nyumba nijenge kama ile iko binguni ndama ugai riu ni atia wega ndira kuthima kana ni ngai ndabia kuina hakuna Mungu kama wewe aradugirire aranuma manita Dabuliga good ya mutwe dabuliga good ya mutwe daliga good ya mutwe alama Mungu mote utaona ramenya ona keno alama Mungu moja lele wakare dosati gai kumenya lele nedra dire Maria Maria radira ustifana inlo ana mata leta nyo zake alogile mtoto wangu hajatoka huku bwana yangu atatoka ule Joseph wake leo moro wele leo mwenye usiru ni ageta gayo moro ageta gaiguka niguo na gaire are yo hare Jesu papa wao nona hena mixed berry tidero to come to think una overthink tidero to think Jesu re ageta ogai agemwita guka abati komwita guka papa alpha fafa niguo tondu ni atomire muro wake wa mumwe alright fafa haya mamu agai mamu aje swareo Maria haya na kerauga ndamui ikinya gwa ikinya niguo kogo mamu wa Jesu no Maria papa wao no ni ngai niguo kogo no ginya koro mutumio ni oye murume niguo auga ndari amuona alright Nanita ndari amuona niguo mwalimu tuyete inyamurere kwa inyamurere ikinya gwa ikinya tamure inyamurere kwa inyamurere ikinya gwa ikinya na gogo kinyukithia riu ndamwira atiriri prove to me you are God ndamurehera mai ndamwira riu garura atuike muratina like nikyo kega Anita gairi arajirire ndamuri atiriri he handu ingi thuguma anje ndari kioro aya ndathiaga kioro ature na diaper ndamehoti ngai atokire auge 1987 kuma iguru na ndari yotega ndaria onaki nyariaga kuria nyariaga outlet ni hatari atia kai arutaga report yake na kuhuia tari kwa mwaura ndathia kwa mwaura wa exhaust ta wate mwedo exhaust matire ndugu riu ugo niguo atumire numo moko riu ndathire direko x-ray ndacoka ona mago make mehaha mathi mahana te mago make very disgusting ni ma brown nyakinyaga ena kimuhera kiuru muno aranomia ndari gukandire kioro ena kimuhera kiuru muno ngai ni athambaga ucio wako ha wasabi ara ehuraga na wipes ehuraga na wipes mwili is a dirty god mari ena mutumia ndio kwa mutumia yake matio-ine Maria watongole riu Jesu wokite watongole ri ucio riu ni we nyina ndio ni tutiramenya na niki maroko theka Kamenga ndiramenya niki marauma na kwa wone ngai ni arugamia wone God for president Kenya
Mamega yake muleka ucio auge ne itungati ne amuleka amutigega ya mathari auge ndathikiriria ground ndasikiza Mkenya Ngai auge one time niguo ucio newe kathi riu akwa guthiko ndangikua angayakua ucio ndangikara Ngai ucio arakura ni mukuru enderu sikurete nginya guku uthini amani oro ayurete enderu na riu ngari tondu hau ndirari ni hendu thirari muringe arauga we ungiaturaga we niwe wewe Ngai ucio no aretigira gikuo manita aretigira gucabiria na baba riu nake anake arehoka Ngai uyu tondu wa riri nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio tondũ twakinya ũguo nĩ tũrareire rĩ tũrahoyaga ũ aya nĩ mũrahoyaga na tũrahoire atĩ atheria irio ici irathime mĩĩrĩ itũ na hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũcio arahoire Mungu Baba tunaombea itũ onake ndĩramenya arahoya kamũnde tũmuone weekend twĩke atĩa tuone Ngai weekend mucokerie ngatho kĩ na ũndũ wa gwĩkĩire Yosio gakue Jayan Psycho moja Daura ni mwenono tukui Gakui urire wairi mui Umwire nino de mwedete Umwire nino de mwedete Rebero rwa mundu wetagwo Jayana gakuhe 90k kamzo rwetagwo wendo nitake no mbere tukirie gukinya githaini gia thaa ithano tukuruthaka wega thutha wa mohoro ma thaa ithano niguo tobe tukuguthukie kundu guikai wetagwo Nyeri County tugithie Nyeri County muthikiriria umwire nino de mwendete umwire nino de mwendete tuguthie kundu gwetagwo Nyeri County turathie kwaria nawe muikari wa Nyeri County na ndumiro ni yaku muno na ni abata ungimeigua na rikoro wa menyithio cio ngi ati thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University of Manchester and National Institute for Health Research and NIHR ani maragwetera guthurimo kwa murimo wa kansa ya njira ya irio hatari na marehi na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri na ni kwambiriria kana mambiriirie uthurimi uyu o May 21 nune meguthie na mbere nginyagia Juni 18 na guthurimi uyu ugathie na mbere thini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thini wa county ya Nyeri na uthurimi uyu urambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini waigua ndumiriri no manyithia ucio ngi niguo tunyitanire hari bara ya kukia kaimana murimu wa kansa ya njira ya irio ni undu wa horo makiria no korwo kihura thimu namba 1558 ndukurio ona 10 ningi no marie kutuka research at kutrrh.go.ke andu ingi manyitakanite ni murimu wa kansa ya njira ya irio no ria mundu amenyekana tene ni akoragwo akirigitikana to uguo tu no korwo ukimenya ndari cia murimu uyu ari hamwe na kuremwo ni kumeria kindu kurungurerwa gukorora kaingi kwegetha kaingi gutiorito kuigwa ruo githuri gutahika thakame na mangi maingi na kugucia thigara na kunywa njohi wacungira mundu kunyitwo ni murimu uyu kuria matunda na mabaga maingi gukadigiriria mundu kunyitwo ni murimu uyu no nginyitĩkana naguo no ukorwo ukirigitwo either kuhitukira surgery chemotherapy radiation na hamwe na njĩra ingĩ nyingĩ waigua ndũmĩrĩri no mũthikĩrĩria amenyithia ũcio ũngĩ niguo tukorwo tukinyitanĩra gũtigĩra mũrimũ wa kansa ya njĩra ya irio nĩ wahuka kaimana tamaka nĩ thaa 5 cia rũcinĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Ng'ang'a haha nĩ ha nyũndũ wa mohoro ma thaa 5 tũgĩcokereria tũroka na ithaa rĩa kerĩ rĩa mzirĩrĩ nĩ Monday tabe tũigate kĩndũ gĩtagwo Monday Blues. It is 11 a.m. in the morning. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩrosho nĩ arũgamĩtie wĩra maabitha kĩheri ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ hamwe na OCS wa ceceni ĩyo hamwe na maobitha arĩa marĩ wĩra ũtukũ wa Jumamothi rĩrĩa mwanake ũcio akuire arĩ thero-inĩ ĩyo. Kanja ũrĩa ũkwaragia arĩ ceceni-inĩ ĩyo ya borithi oigĩte nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ kĩonekana na arĩa othe makuruhanĩte na gĩkuũ gĩake nĩ maherithio kũringana na watho. And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority IPOA was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law, human rights, transparency and accountability within the service, and we will provide all the necessary. Nake mũikarĩri wa kamĩtĩ ya kũnyabara ũruti wĩra wa maobitha borithi bũrũri-inĩ ya IPOA Isaac Hassan oigĩte nĩ mambĩte ũthuthuria wao nĩguo kwenjera na kinyi gĩkuũ kĩa Ojwang. Oigĩte nĩ mekũngania wĩira wao kuma kũrĩ maobitha borithi thibitarĩ wa Mbagathi kũrĩa aguthũkirio hamwe na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa mwĩrĩ wa Ojwang waigĩtwo. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law, and we want to assure I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we're very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. We also want to warn those who are going to be appointed to act in their places to cooperate with our investigators and not to interfere with the investigations. Ojwang arakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga thero-inĩ ya ceceni ĩyo ya Central kũrĩa arahingĩrĩtwo thutha wa gũthamio kwao kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa anyitĩirwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũthũkia rĩtwa rĩa ũmwe wa mũnini wa mũnene wa borithi. Na Kanja oigĩte nĩ maramũikĩtie ngono nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria wa gĩko kĩu gĩa gũthũkia rĩtwa rĩa ũmwe wa anini a mũnene wa borithi. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried, because he also have got a right to be protected by the same law. Aya macio nĩ marĩa megũthiaga na mbere kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩrosho egwĩkinyĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga kĩa mwanake ũcio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo ya Homa Bay ũgwĩtwo Albert Ojwang. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ onjoria mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte marĩ na itanya thirikari-inĩ kũnyihia igoti rĩa magoti ma maguta ma dithero na petro harĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Moigĩte thogora wa igũrũ wa maguta nĩguo ũtũmĩte thogora wa gũthondeka na kũnyagia indo cia mahũthĩro bũrũri-inĩ wongerereke. Maroiga ũtonga wa bũrũri ũthiĩte na mbere kũhotoma ona thengia wa thirikari gwĩtetera na kuga nĩ ĩhotete kũramata kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre maranĩirie
twaranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Ahũri biacara aya marauga atĩ maguta nĩ manyitaga itemi rĩnene mũno harĩ mĩhang'o mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ angĩkorwo igoti nĩ rĩkũnyihio harĩ maguta, maũndũ maingĩ marĩa nĩ hamwe na biacara ciao nĩ magũthiĩ na mbere magĩrĩire. Nĩagĩrĩire mũno gwĩciria igũrũ rĩa maguta ma betũrũ, maguta ma dithũrũ, ona nginya maguta ma tawa, kuona atĩ nĩ irutaga wĩra mũnene mũno harĩ ũhoro wa ũkũria wa bũrũri. Nacio nĩagĩrĩire nĩagũithie tax nĩgetha ateithĩrĩrie mũno gũkũra kwa bũrũri. Na andũ no maroreirwo handũ hau kana gũgĩtuĩka hihi magoti macokirio mwena wa horia biacara, tondũ acio nĩ ahatĩrĩrĩku mũno ndĩ ũmwe wao. Hĩndĩ mũturi wa cabire ngwĩre nĩ ihaicĩte na njĩra nene mũno, nginya ũgakoraga nginya hatirĩ kĩndũ kĩratigara. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maroria thirikari kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũrĩa marauga ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ thĩ mũno na gũtwarĩra kũhutio mũno kwa biacara ciao iria marauga ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ thĩ mũno. Mahinda maya biacara nĩ koretwo nditũ mũno, nĩ nditũ biacara tondũ maica ngarama no maritũhire mũno. Thirikari ĩgakũrora biacara nĩ nditũ mũno tondũ rĩngĩ nĩ kũhinga marahinga biacara. Ana wathiĩ biacara kainũka ũtarĩ kĩndũ, tondũ ũrĩa wathiĩ kwenderia rĩtarĩ kĩndũ. Maũndũ menago rĩu akora maũndũ nĩ matuĩka maritũ. Rĩu nĩho maũndũ mararitũhĩra ma biacara. Rĩu thirikari ĩthondeka maũndũ maya ma budget nĩ kwenda ũrore mũno mwananchi wa thĩ. Tondũ mwananchi wa thĩ ndarĩ na mbeca. No mwananchi angĩrorwo wega maũndũ nĩ magakorwo me mega. Otherwise biashara ni nditũ pio ida. Uchumi bado, kwa sababu hata kitu ya kukula hatuna, mambo imeharibika, hatuna hata kitu ya kukula. Saa hizi pesa kwa mfuko hakuna, hata kununua hiyo pesa hiyo kidogo imekuwa ni ngumu sana. Hakuna pesa kwa mfuko ya kununua kitu. Uchumi kwanza ndio imekuwa mbaya zaidi. Saa hii ukiingia supermarket 1,000 kitu moja imeisha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa ithano iraĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairitu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wakarĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mũgĩndĩ mũtare Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ andũ mahũthagĩra kanyũi kwenja njegeke kana maguta ona kana ũtaaramu wa kĩrĩu wĩtagwo laser. Atĩrĩrĩ, theria gĩthaka, njĩra nĩ nyingĩ na ndũrĩ na kĩgwatio. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ. Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani
nikichill mtaani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka Manire yari kwa kuri atiriri no cio tare akiri na ithe tukiga atiriri ni baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede arainaga nginya mahoya matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Yosio gakue Jaya Psycho Moja Daura ni mwenono tukui Gakui urire wa ilimui Umwire nino de mwedete Umwire nino de mwedete Rivoti yakune danyitai Ugikia nikamukinyiriai Ndimwire naite ni umwendete Ndimwire naite ni umwendete Wendo nitaki Watuma naite inyario ui Weumie wamaitu weumie no ari gwitikira Maina two bros no redia shuma Maithori nderaga mawendoi Ngĩũria inyoyo kiuma kũi Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Horera we na ndũkamakei Kĩa mũndũ gĩtimwĩtũkaga Nokorwo nake nĩakwendete Wendo nĩtaki Watũma naite inyario ui Weumie mamaitũ weumie no arĩ gwĩtĩkĩra Ngoro no menye nĩanyendete Ngoro ĩno yakwa yaiganĩra Homoke na ndige meciria Homoke na ndige meciria Homoka we na wiganire Na ngoro yaku mĩhorerie Harĩ mwĩhoko harĩ njĩra
wa Bahati USA. Uweimu ni muthaka munoi, ndirona ndekuhurio ni ungi. Hioka tu ndukareke njure, hioka tu ndukareke njure. Nyia meciria ni gugukiai, ndina mwĩhoko nĩ akanjiguai, na wendi waku nĩ akahingiai, na wendi waku nĩ akahingia. Wendo nĩ takĩ, wendo nĩ takĩ, watũma naite hinya rĩũĩ. Wĩyũmie wa maitũ, wĩyũmie, wĩyũmie no rĩ gwĩtĩkĩra. Sospita Ndele Geithia Wini Kenyenje kuma UK. Rua Mova Muama Avocado Wapida Mambo by Spears. Masai Safaris Expedition. Maina wa Young Line, Zaki wa Citrus Lounge, Jeff wa Rogai, Alex wa Jamii Executive Gardens. Baza 90k kamso mena JN gakuhi rorwetagwo wendo nitake akiremande wa matha hani koigata kindu gitagwo Monday Blues na njira njega kwanyu kuhana atia no rasimatha na rikoro wasimatha cione wacione irumia moko ciarumia moko na Ngai aguteithie gucira matauga amen. Thoko ciothe itiganite kuna kundu ikorwo wi thoko-ini, thoko ya Kayole kundu tagwo Dagoretti, Wangie thoko-ini, kundu gitagwo cie thoko-ini namna gani Githurai thoko-ini kuhana atia gwi thayo, Umoja One Market, Kariobangi North Market, Uhuru Market, Kenyatta Market, Gikomba thoko-ini kundu gitagwo Githurwo namna gani kana Muthuro namna gani ona Karioko thoko-ini gwi thayo na cia soko mjinga ciothe handu ciaruma. Soko mjinga ikorwo cie nyingi muno ta kundu kuria twitagwo Embu ni kuri soko mjinga, Nairobi ni kuri soko mjinga na kwa kundu gwitagwo Nyeri, stage ya Kianda, stage ya Rugongo, stage ya gatagati kuria thoko-ini, thoko njeru, thoko nguru kuu guothe haria handu etagwo Kere Road, hau miariro yo yaritwo hau matongoti ni mwitagwo Anne Waga Kere Road. Salimikeni sana kundu gwitagwo Nyeri haria Family Bank, hena sienta ikuagira hau ndirero cie thiini wa Inoro. Asante sana. Aikroe dereva wa matatu na cio sako itiganite 4NT sako, 2NK sako, Matara sako, Transonomics sako, Kiwariro sako, Ganaki sako, Kakose sako, Lofa Travelers, Imani Shata, Karabu, Umoina sako, Forward Travelers, Utimo sako, hena igesi etagwo Thomat nĩcia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thome wasalimika GMT sako. Asante sana. au nĩ ũtũticaga wakarĩndĩ wagĩkonya ũngĩrũtarĩria wakarĩndĩ nũ rĩ ndĩmũ-describe tondũ rĩrĩ atua gũtarĩria sako, atua gũcarĩria sako harĩ ũndũ atatwĩraga either ikanga kana ndereba kana mwendia wa thoko, tondũ atua gũtarĩria sako mũnĩ endaga mũbira ta rĩu nĩ ndĩ fan wa Manchester United na no ngwĩre athaki ngwĩre kwĩna ng'ania nĩ tondũ nĩ ndĩroragĩra na nĩ mokaga TV-inĩ kũrĩ stage ciokaga TV-inĩ aca sako koja sako ciokaga TV-inĩ sako na nginya gũcithathaũra stage cia Karau amenyera kũ wakarĩndĩ okay who are you ona itagĩkĩte a half iria ciothe na mbere na iria ciandĩkĩtwo kĩathira mbere tauga Wakateba sako. Salimikani sana. Karori magaitheke ĩyo nĩ agũthiĩ banana.
tugwetera ruti cia Thika Road iria uwe ngari ikogweta uga bakaridi no kinya uga wira uria wakaridi no riu ni watuma tukoro tukimakona ithu twina kamoto who are you njire wa karidi wa ndei kana widi CCI baba na ndeithi ni mzae niguo ndori atiriri baba anywe na korona ngari cia kana kwana korona mundu anywe na kindu niki wikaga in real life otuko tauma haho muciĩ ngatwĩka nyina wa mwana ndũikanga na guku guothe maruti ma mothe uramenya ona ndirĩ mũrata ikanga no ngũgwetere Kakose Sacco Lofa Travelers Kiwariro Sacco andũ metagwo Ganaki no ngũgwetere Wakadeba Sacco ngũgwetere Karuri 4NT Sacco JMT Sacco 2NK Sacco Imani Shato Kegumo Travelers Muna Travelers twetwerofu Umoina Sacco utimo ngũgwetere Wakalende live on air. I'm done with you. Live on air. Let me look the camera. I'm done with Wakalende. Ona mukomena akia kugate. Ona akoruta moto ewe. Aigerete mwa. Mama tiri eikaga otuko kama tewe akoringa baru ateiga murigo. Okole murigo ne moige. Aterere. Sukisha. Te sukisa. Weka hapo mbele. Wakalete weno ate isi thigari. Na mwetaro. Agethi koda 50. Ndakenyitete akahinya inioro. Gomete kaigwa. Batu watatu inside. Wakalende I'm done with you. Hapana. Don't. Wadigira komanya matatu. Asoke sirere mathaa magutha biangari Wakalende. Toro. Na imagine agera todo menye mundu athambagia na gatambaya. Oye bed cover ekore ajohete ta Lazaro. Ani laminate. Boeke kuhuria ngwe. Mandera simenya muno. No, it's right. Kayari odogi. Ngegio na kusimenya. No, ne muno. Idamu siga ta poem. Nie joe mwetu. Muranga Sato. Tondu ni yakwa nyumura. Tondu ya mnatoka mati. Ndio wengi. Ona ni joe sima metro peke yake. Na ni kule zuri. Ne joe zuri. Zuri ne joe ne mnataka kita Karaja no ge student. Icio ne joe. Wakalende. Wa. Kai. Wakalende. Neke gwetete turaga. Neke gwetete ciarutia na ikuru Anunus. Anunus. Eneni was. Kinya molo. Molo line. Molo line. Yes. Na molo group. Nidakinya matatu twedi. Sako twedi. Twedi. Na ndugwetete. No, digereu. I'm a genius. Gotigire. Gotigire. Hey, we are no longer together. I'm now in the market. Kwa kimama ke hau kireta mundu me confused. Mundu me na bright future mlata wa Jeff Kulia. Come take me. Odo officially single. Ikaga. No ko ne DCI. Kai mundu thuthuragia matatu-ine. Ni stage. Ni stage cia Aigua amenya nginya cia kenda na rogo. Tatu muhe Thika Road stage iria we. Umete ikorokete uguo. Umete taoni. Waikinya ngara. Ukire Pangani. Akire ucio we Muthaiga. Ukire Mathare no thihare drive-in. Wagikinya haria Autaringi. Akire ucio ikorokete ukire haria Mountain Mall. Ugikorokete uguo ukire haria Umradi. Haria Garden City. Akire ucio haria Safari Park. Ucio we Roysambu. Uthiete ukire Githurai. Uitukite Githurai kinyete Roiro uthiete nginya theka tukiendaga Wikanga wewe ni makanga ageria kujira ndo you're a kanga by Professor Jeff Kulia. Look for a host. We have makanga tonight. Oda koma kotidaga ogo
Tata Tresam Kobe. Tata Tresam Kobe. Alafu decorate we are spending a night. Onaki utiga toroyo. Ito ke blue post ni mosio kafati. Imagine mukomete muthiage kuriha. Ugithiete makoyo. Ureci yangi hura. Wakihituka kabitire uwe kundu gwitagwo makutano. Wagithio gwa saga na ndwe farafara ya guthie Karatina. Uthio hituke kia ngwasi. Uthio hituka ngoco. Ukire Karatina taoni. Nduthio gwo ri uthie nginya kundu gwitagwo Marwa. Ukire gati Ruringo. Ukire Nyeri taoni. Ndathi wakalede. Ndokete guko ni undu waku but I'm done. I'm done. Done with you. Pana. Hii ginya Ruthi kuma ginya Zedi. Amondoka. Akaikale ika. Niki ndukiwe meke yakuma riri thina rokira handu ha guthie Nyeri ri ndukiwe makutano ruthete guo kenda guthie Murama Meru Ouma makutano ri ucio we muoya uthie tukanitie mutithi ukire kundu gwetagwo Ngurubani ukire kundu gwetagwo Samson Kona ucio we Kanjiro ucio we Difathers ukire Embu taoni But Wakalende, how did you know all that? Wakalende, I got something for you. What is that? Okay. So this has been going on. But I'm not jealous. Now I'm single. Yeah, you feel? Asa, anymore. I'm feeling nothing. Okay, wamenera ki? Ikaga. Unajua niko meshaanza ku develop feelings. Not unless toko date no tusikona na gutukwete. The night when there is people. I will not risk my life at night. Wala sida kama wade ugo meraga modo na gari komi kuna gari 50 wa 50. Asalakia muthiarege na pesa. Orewe kuhura ngongo akiiga kamurigo buti. Na no kamurigo kara koingira buti wega kagutha goite. Kana riri uria wonaga muthii karite giti kia Nissan kia Ikanga. Alafu ukero uthonge hau he sambaza. Muthii akarehe thina Ikanga rikaruga hau. Ruke imagine makarete niero athonge. Atagare agomere. Uhuruke ukuire. And just die for you. Aya. Agane serious? Very serious. Hey, can't you undo all that? Yo no kono umemerekia Wakalende. Ruthi ginya iria twe kwanyu ne kiria twe kwanyu ne mwena uria. Wa? Twe mwena kwanyu ne kuria Nyeri. Ruthi ciana guku na Ikuru amenyeire ku ciothe Ruthi kwa Ruthi. Kwenda gutwara na Ikuru. Wa ciana Ikuru. No umenya ciana Ikuru Wakalende. No umenya ciana Ikuru. Gutwara kinya na Ikuru. Hapana. Wakalende hapana. Gutwara gwana na free area. No digera hau. Kana gutwara Nyeri gutwara Nyahururu. Ohare. Ani asagura. Yo wana muiga. Wega ta wega nginya rorie roirie aithano na nuthu muthikiriria ni Juva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi Faibe tupu. Kocha wa kirabu gia Kabati Youth kuma kaunti ya Murang'a niwe Joe Mugai augite no eguthie na mbere na kunyabara kirabu giki ona thengia ya gukorwo agiethanwo nake ni irabu ingi cia ligi nene ya guko bururi-ini KPL. Mugai arakorirwo agiteithĩrĩria Kabati Youth kuingira thiini wa ligi ya National Super League NSL
kwa rita rĩa mbere na augĩte ena nyota ya gũteithĩrĩria kĩrabu gĩkĩ kuhotana ligi ĩno ya NSL na kuingira thĩinĩ wa ligi nene KPL. Siwezi toka Kabati Youth kwanza juu lazima pia nipige nao hii season. Pia ile faith wamenipatia na hiyo trust yenye wamenipatia lazima pia ni wasavu tu niwapatie hiyo heshima yao. So hata kama kuna offer itakaa so kwanza nitakaa na Kabati hii season, alafu sasa hizo offers ni next season. Juu hii ni level ingine to reinforce, lazima kila department ikuwe na experience. So lazima tuongeze kutoka goalkeeper kwenda huko mpaka ataka. Nakĩo kĩrabu gĩa Gĩbĩbĩri nĩkĩo gĩtongoretie ligi ya FKF matũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua kuona kĩna pointi 17 thĩinĩ wa pool B gĩkĩnyitanĩra pointi na kĩrabu kĩa Jamaa, gũkũ kĩrabu kĩa Magumu gĩkĩnyitĩrĩra ũtongoria wa pool A na pointi 16. Patrice Mbili ni aratucorera mbica ya mũrugamo wa ligi ĩno. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A kĩrabu kĩrĩa gĩtongoretie nĩ kĩrabu kĩa Mugumu FC kĩna pointi 16. Goko gĩgĩcoka kĩrabu kĩa Mũgonyoku FC. Ũthikĩrĩria he bata wambe ũmenye mohoro macio nĩ makũrũ mũthĩ nĩ maya. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ira iratindire kirumania thĩinĩ wa iharo cia Kutus Primary mwena wa Mwea na kĩharo gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkũi mwena wa Ndia, na maumĩrĩra ma mbĩtĩka ici tũkũmenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira iratindire kirumanĩria thĩinĩ wa ivaro itiganĩte thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kutus thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kutus Tournament. Timu irakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere mũthenya wa ira nĩ timu ya Kĩũrugarĩ na timu ya Kutus Young Star FC kurira kororo igithie mbao ĩmwe kwa ĩmwe. Timu ya Kithiriti nĩ rakorwo ĩkĩrumio mbao 2 gwa kĩbogo nĩ timu ya Gatuto. Ũndũ tona ũguo rakorwo gĩtũngio timu ya kuma mwena wa Njegas thutha wa kũrumio mbao 2 gwa kĩbogo nĩ timu ya 11 Star kuma mwena ũyũ wa Kutus. Nayo timu ya Kĩmunye ono ĩrakorwo ĩgĩtũngio mbara oteno thutha wa kũmandũra mbao 2 gwa kĩbogo nĩ timu ya Kĩanjĩrũ. Tukiuma kĩvaro gĩa Kutus gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea tuthie mwako mũgĩrĩria kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũi kũrĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ ĩrakorwo ĩgĩthigithana thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Upper Kareti Super League. Timu irakorwo ikĩingĩrĩra cia mbere nĩ timu ya Kiboko yao na timu ya Mukango United. Timu ya Kiboko ĩrakorwo ĩkĩmandũra timu ya Mukango United na mbao 4 gwa kĩbogo. Timu ya Kĩangwacĩ Township ĩrakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Ranger FC na mbao 2 kwa 1. Timu ya Young Talent irakorwo ĩkĩrora na Gĩthũi-inĩ FC na gũthie mbao 1 kwa 1. Ndũracokire kuonekana rĩrĩa timu ya Wazee wa Kasi FC irakorwo ĩgĩthaka na timu ya Kĩangwacĩ Star kũrĩa marakorwo magĩthie mbao 1 kwa 1. Mĩthako nĩ mĩega mũno, korwo no ĩkĩrĩro na heo indo iria irabatarania mĩbira na andũ no gũkorwo kwega mũno. Nĩ tondũ arĩa me taũni ndagĩka ĩno rĩngĩ no njohi maranya no cio me mĩbira-inĩ nĩ andũ genuine. Mĩbira ambĩrĩirio kĩroko no nĩ tũthakaga kuma kĩroko nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria nĩ ũndũ wa anake matige idleness. Iloro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nake kocha wa kĩrabu kĩa Bungoma Queens Godfrey Mabonga nĩ acakaĩte thutha wa kĩrabu gĩake gũtũngio igũtha rĩa mbao 2 kwa 1 nĩ kĩrabu kĩa Vihiga Queens thĩinĩ wa semi-final ya kũhũranĩra gĩkombe kĩa FKF mwena wa atumia. Mabonga augĩte timu yake nĩyo ĩrarĩ njaga kĩharo-inĩ no strikers ake maraga kũhũthĩra kanya karĩa maronire gũbunga mbao cia kũigana. Final ĩno ya FKF ikarehe hamwe Vihiga Queens na kĩrabu kĩa Nyarari cia Kibera Soccer Women. Hakuna mara Vihiga wametushindia, imekuwa balance but we are not clean in terms of finishing. So imekuja the last 5 minutes so akapata chance there, so we are punished because of that mistake. Kama kwa uwanja kila kitu mawazidi, lakini unajua mpira na matokeo ndio ya muhimu. Hata ukizidi mtu kwa mpira lakini adaende ameshinda so anakaa kama ndio mzuri, but it was a lesson, we have learned a lesson, but the girls have played well. We are going to meet Police on playoffs, which we maybe will go and participate and we see what the outcome will be. So it's not just a fixture. Taenda because it will be better if you finish number 3 also, it will be a plus to us. Najua hii ndio imekuwa first time kufika semi, so we shall just go and see what we can do. Na muthia kĩrabu kĩa Real Madrid nĩkĩrĩkĩtie kũgũra mũthaki Franco Mastantuono kuma kĩrabu kĩa River Plate kĩa Argentina.
Madrid megukorwo makiriha kimanjika gya ciringi milioni 45 mbeca cia dola no cigukorwo cikirihwo na matena. Kirafu kia River Plate nikihoete Mastan Tuono akorwo akimathakira kwa rita ria muthia thiini wa mbĩtĩka cia Club World Cup thutha ũcio akorwo agithamira thiini wa Santiago Bernabeu, Madrid. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Murimi wa kahua ni uthumburitwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust. Riu githikiririe Syngenta nimakureheire dawa cia kugiririria oro udumwe na kuhuhira nigetha ugiriririe mirimu yothe ya kahua. Kumenya ici ciegie Syngenta nitandara na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ni uri kwanyu kondo etagwa mwana, ni uri kwanyu kondo geroro tetube, we matuonaga nawe makaigwa oru, nikurigonete twiranaga nawe, inare koro mamenyo na ithuĩ tũtioĩ, wendo witũ ndũngĩtarĩrĩkana ciugo, harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa. Ngoro igĩrĩ cionanirio nĩ ũrata ũcio gĩtumererio wendo-inĩ, irekanĩro igĩtũma tũiguane tũgĩthura gũikarania, tũtanaikarania yarĩ itho itũ, gũtirĩ mũndũ wamenyaga tũrĩ ũndũ, tũikarania nawe tũkĩanĩta wendo, rĩu nũcio tamenyaga wĩ wakwa, harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa. Kwendana no ta kwanjia bara, nĩ ũru kwanjia bara ũtakahotana, baranĩrĩire managuraro nyingĩ, irema cia wendo itirĩ hĩndĩ ikaga, na wendo wa ma ndũrĩ hĩndĩ ũkuaga, memori ciaguo nĩ itũraga ngoro-inĩ, irema cia wendo rĩa wakĩambĩrĩria, nĩ irurumũkaga ikoima mũndũ thayũ, harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa. Na tondũ mũtumia ona gĩthakara, kana therete abatara gũkwendwo, tondũ nĩ mwĩtĩikane na mbeca, ngoro-inĩ yake abatara gũkwendwo, korwo maũndũ mothe makinya mũico, ngoro-inĩ yakwa no njũĩ no kwendete, kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo ngĩkwenda, ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe, wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa, gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro yakwa. Rĩmwe ndigagwo nĩkĩ wĩkaga gwakwa, rĩngĩ ngarigwo nĩkĩ twĩkaga nawe, na nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ wĩtagwo mwana, nĩ ũrĩ kwanyu kũndũ ngĩrorwo ta itumbĩ, we matuonaga nawe makaigua ũru,
kurigwo nike twiranaga nawe inari koro mamenyo na ithuĩ tũtiũĩ wendo witũ ndũngĩtarĩrĩkana ciugo harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendwa wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa gĩkeno ĩhĩ kĩa ngoro yakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ ũigana thĩ yothe hetagwo Mũigai wa Njoroge twĩtagwo harĩ thĩ ng'ima. Good morning. Igithaa kĩa mcirĩrĩ gĩa kerĩ nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩra tondũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 19 akĩrĩ mũciĩ ũtukino tana Inooro FM igua. Thank you so much. Ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM ceceni yaku kuna wewe ikareta we silent listener. Asante sana wewe kundu gwetagwo Facebook ya Inooro FM. Thank you muno ona yo kinyete kure kwa 22989. Asante sana ginyagia wewe kawaru. Thank you so much. Ageithiria imuno wa kiri theuri Kenya jui kuma Nyandarua County na washira wa the workshop Katani Road acio Kimau etagwo Admiro Keng'ori wa Magumu eciko wa high rise arauga woi igikonyorania resign ndaenda wira ndakwenda mundu iko high rise akondo getagwo buruburu akarire no nginya okorwo wari ikanga Neke muthikiriria ona goko ni kwa marauga uguo marauga we no anga ona mundu rauga no anga wari huka we kahotho acha porauga wakare nde lazima ukuri kwa makanga ona he ona wahuka ndorite muno uka no aruti ciothe wena ndume online aingi muno kimatabure matongoretio ni Evantika munene aratantika Reto Evantika munene arantantika na Estadu na mudugi haoreto Estadu na mudu haho gireto Jacinta Mutua June wa Kaheti arauga Kaheti twi hamwe sana ucio no akuria kwanyu agitharia Kaheti sana yes na Lovis Moses Sinas arauga akodani sana na wa Jane Maina arauga goko Naivas ya Nyeri twi mitambo-ini sana na muratonge witu wi haha uretwo riri muratonge wi haha uretwo niora Kione mundu itagwo Waithira Njoroge generator esta thathika na Rasta Gala Santa sana thank you muno mundu itagwo Maslina 254 Retotega Eiraka Bagdad Santa Kario Kimusovi wa Gathambi na Mary Michael akondani esta Karaja wa Riro gwa Kairo nyina wa Brena Santa Makada Mzanya Gagisovi mundu itagwo Joan Shikegwa mama Ketaraji ako mitamboni nyina wa Brenda Mugweta ona kiario guku no mziriri ona Admiro arajuria niki rajita nitwagwita Admiro Keng'ori wa Magumu eteka wake gosho wa PCA akagemia kwa mitamboni tena sana ajetagwo Munjiristi original wa Subukia na tuheme muno mitambo-ini wakaresha wega ta wega ageithiria ndungata Ngai hau mundu gwetwa Kamode no kimwire jetagie muhothi gatho kana mwene Nyambari asante sana gatho witu Mwagika Floro na kiario guku no aramenderia ngari kundu gwetagwo Mombasa County Michael Jogu wake Firigwe na Martin Karugwa Kagwathi mutagwa Kariuki Musovi wa Gathambi Baba Njao na mundu witagwo Joan Shikegwa mama Ketaraji mundu witagwo Mary ekiaraga na Kirinyaga aragwa geithiro Dr. Mureithi wa Kangara HC Honorable Safina Kenya Jui kundu gwetagwo Darugo wa Damwena wa Karatu na mundu witagwo Jorama wa Soko Mjinga ni akugeithia ona Esther Karaja wa gwa Kairo araiga ugeithike sana Joram ni wage komba nake mathaini wa Soko Mjinga nimesalimika sana na Pius pia ni stiarajira gugeithie sana tene akwendete sana Samuel Maina Mataiga na muretagwo gitao
wa Tarbo Eldoret na Njoroge Trocadero me mutambo ini reke tugane nyingi muno ndumiriri cio muthikiriria no tuguthie tugithomaga o kahora fatani gutumenyithia kuri ori 22989 ona kana mwena wa Facebook itwetagwo Inoro FM koguothe twika murata witu tukuone tugutambure reke tumenye we madi yaku iragutwarithia atia coke tuguthuke kundu gwitagwo Nyeri County tugithi Nyeri County muthikiriria tuna ndumiriri ku ya bata muno na waigwa ndumiriri eno na rikorwo wamenyithio cio ngi na yo ndumiriri turenda ukorwo kiamukira kahinda-ini gaka ni ati Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanire na University wa Manchester na National Institute for Health Research neo NIHR ni maragwitira guthurimo kwa murimo wa kansa ya njira ya irio hatari na mani na manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri uthurimi uyo wambiriirie o May 21 no guthie na mbere kinyagia June 18 no rikane uthurimi uyu urathie na mbere thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Nyeri na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini waigua ndumerie no ri ndukimenyithio cio ngi niguo tunyitanire hari kuhukia kaimana murimo wa kansa ya njira ya irio ni undu wa horo makiria no korokerania na kwetuka thimu namba 1558 ndukurio ona 10 ona kana kugerera email ni research@krrh.go.ke no rikani ati andu ingi maitikanite na murimo wa kansa ya njira ya irio no ria mundu amenyekana tene ni akoragwo akirigiteka na cio ndariri cia murimo uyu ni takuremwo ni kumeria kindu kurungurirwa gukorora kaingi kwegetha kaingi gutiorito kuigwa ruo githuri gutahika thakame na mangi maingi na gwa kugucia thigara na kunywa njohi wacungira mundu kunyitwo ni murimo uyu kuria matunda na maboga maingi na kukarigiriria mundu gukorwa kenyitwo ni murimo wa kansa ya njira ya irio unginyitekana na murimo uyu na ukorwo ukirigitwo either kwitukira surgery chemotherapy radiation hamwe na njira ingi nyingi na tauga ni thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Nyeri na ndurarihio ona 10 kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini ni thaa 5 ina dakika 47 ni muthikiriria kana thaa thita itigaritie dakika 13 ni mucio wotuginota na Inoro FM thaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucio wa mohoro mathuthuria wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM gitagwo githaa kia mcerere twambe tukuguthukia kundu gwitagwo Citizen Duka na goko kwa maundu ni magacirithia biu ni tondu indo ciothe watu akugura uragura na discount ungikorwo wewe mama boga angikorwo wewe kindu giothe urabatara kugura uguthie gwa Citizen Duka na ni urakiona kina discount nene muno na uri urabatara no kuguthuka thimu-ini yaku hinye *487*5# *487*5# ugure kiria weke shopping yaku ari kwa Citizen Duka ucoke uthie Quick Mart supermarket ire yaku nawe gutare gubanga raini wigwatire kiria giothe ugukorwo ugurite Citizen Duka, the home of discounts. Wena we driver ugikorwo we driver wa taxi, driver wa boda boda ona kana hiwi na gari yaku kometia hau parking-ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca iretwo Wigo kwa Wigo andrio driver tu ende uri partner no uguo ni kuga ati urathukuma mbeca makiria ni uraheo commissions njega ya 10% gutire maheri kana marihi mahithanie na gutire drama niguo kuingira kwa Wigo urabatara o gukorwo na PSV license, good conduct insurance ginyaneru logbook yako na gifade ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano thie thimu-ini yaku download Wigo app thiini wa either Google Play Store ona kana App Store kana wiyandikithie kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 ona we wikie kuo riu ni hinda ria Wigo icon ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega gwitagwo kwa Wigo. Let's go. Mundu urauga atiriri kuringana na rwimbo ru wahura rwa wendo ri ati hari thi ngima wi mundu wa kawaida no hari nie wigana thi yakwa yothe wi mwendwa wakwa nyina wa twana twakwa gikeno kia ngoro yakwa gikeno kia ngoro yakwa ati he undu ndakorora ndakomona ati ndina hidden agenda ati he undu ndakoinira urakimenya I left her lady urakimenya she's in the market. The Kamoda is having a hidden agenda. Yes. Ati muinira data ina re ti uria nyinaga
senda koinera Jeffrey, take him. You can take her. No mwere. Marauga atiriri rwimbo rwa wathaka hau ri uria ndaina marigani uguo niguo nyina mayora ndramona ne sawa ine ne sawa ate rwimbo rwa neruo urato ate mona uria ndiraruina kamonde aturaga etuaga my friend kumbe akoragwo etereire you are no longer my cousin rĩu ndũrĩ cousin yakwa rĩu you are not my cousin. I'm your brother. You are not my cousin. You are not my kuzo. Kanyinera rege ndukihoria nĩ ngoro igĩrĩ cionanirio nĩ ũrata ũrata ũcio gĩtumĩrĩria wendo-inĩ irĩkanĩro igĩtũma tũikaranie kenyambĩrĩria rĩngĩ nĩ ngoro igĩrĩ cionanirio nĩ ũrata ũrata ũcio gĩtumĩrĩria wendo-inĩ irĩkanĩro igĩtũma tũiguana tũgĩthura gũikarania tũtanaikarania yarĩ itho itũ gũtirĩ mũndũ amenyaga tũrĩ ũndũ tũikarania nawe tũkĩanĩka wendo rĩu nũcio tamenyaga wĩ wakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ wĩigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendwa wakwa nyina wa twana twakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa cionanirio nĩ ũrata ũrata ũcio gĩtumĩrĩrio wendo-inĩ irĩkanĩro igĩtũma tũiguana tũgĩthura gũikarania tũtanaikara ndio ndio kwenda ikanga si umejifanya wewe pekee ndio kupendana ni tondu ha kamonde nĩ arahunjia rĩu egũkũhonokia we ũrĩ o mũkoratani. Yes, sisi ni wangondi na wewe. Sisi ni wakamnyeso. Tiata tondra ujia no igure mĩario warĩirio nĩ Jeff Kiroko. Avoid who? Makarende. Bas. For death, for better, for worse. Dramate. Ya tungera. Ana tũngĩtigana Wakarende. Etagwo atĩa nyamũ ĩyo? Destiny. No ĩgũtũcokania hamwe. Destiny yanyu nĩ ĩrĩkũ? We are meant to be together. For richer, for worse. For poorer, for health. For health, for sickness. For sick. So ndete. Thona one ngũtigĩte. No ndĩna ma no tũgũcokana. So jikare gwo gwetereire. Jikaraga njũthĩrĩire rũmbĩ. Eterera ũguo. I'm just really enjoy patano yakwa wiki ici. Ndeika. Ndaicio nanie. Wait for me. Gwetereire. Ndukoe mũndũ. Nego ndagũgĩthiĩ mũndũ. Reke ngũra nĩ gũthiĩ ta ambulance. Ũguo ũramenya ruti. No guo njũĩ ya hiki. Wajira. Wagesi. Anastasia. Joani. Siko. Beatrice. Joy. Mũndũ gwĩtwo Cecilia, mũndũ gwĩtwo Ses, mũndũ gwĩtwo atiri Esther Nyox, Jacinta, mũndũ gwĩtwo Triza, Mugure, mũndũ gwĩtwo Joy ndagwĩta, mũndũ gwĩtwo ũyũ wa mathako Mugure. What are you telling me? Where date gari date yako? Nini umekati? Kwa sababu how can you do that Wakarende? What is wrong with that? Otigana urauga ni uguthira mundu ungi. Very fast. In love there is battle. Andu ni maruaga. No woni ta atumia ara mari na Solomon mari na thuri ingi. Momite na Solomon. Good. No wale na atumia ingi. Ni Sulaimani. Are na 700 wives and that 300 porcupines. Megwa irikanya nyo yetagwo thuria na porcupines yo yake no airetu metagwo atia thuria anita no menyausi kwa thuri panduri bali hudhuria no nginya hena ndo okinyogucie okiuga na ihenya rĩ
Ndio kati. Yuko dhudhuria. Nikiraria ne mande. Getabe tuthie kuri muikari wa kundu gwetagwo Molo na Molo kundu gwetagwo Nakuru County muikari wa Molo woragia niri Inoro FM ni turakurehera tafarira ya utaku matura-ine na nyitaniri-ine na ministry ya kigina kana the National Treasury ni muthenya wa gatatu ni Wednesday ni muthenya wa gatatu tariki 11 mweri uyu turi wa gatandatu na ni hare mukawa-ine wa Chara Lodge no ria tene woikaine ta Green Garden na ni kurigania na wabici cia Kenya Power itora-inĩ rĩa tayari taũni-inĩ ya Molo kaunti ya Nakuru weyumirie tumurike ndereti ya watho wa kigina nĩo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ndũkĩonyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ makona nĩ ceceni hakuhĩ nawe twauga nĩ mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Molo kũu nĩ Nakuru County. Yes. Na twauga nĩ Wednesday no harĩa mũkawa-inĩ wa Chara Lodge na tene woikaine ta Green Garden nĩ kũrigania na wabici cia Kenya Power. Mũikari wa matũra macio nĩariumirie Wednesday thinacara cia hwaĩ-inĩ ndio ajue finance bill ya hii mwaka inasema aje. Yes. Ni turete muthikiri wa Citizen Duka no thabari cia kero timurete ira fangonya ndumetagwo View Travel. Yes. View Travel muthikiria me hau gutigira kundu kwenda guthie gucera Kenya na kurea na Kenya ani mafagirwo wega logistics ciothe ciuka kana thabari ukorwo haririirio uwate wira waku we no gwikinyia ugathie ukaenjoy thabari yaku wega ndwani na View Travel kwitukira thimu namba ino 0703254254 0703254254 Ogwo peke yake weka ogwo araniria nao reke ubangira thabari yaku umenye uguthie kuria uguthie kuona ko kwena ikeno 0703254254 ninge na umandikira kindu gitagwo SMS ona kana umaikiria WhatsApp ni magukuhurira thimu reke thabari ciaku ikorwo igibangwo ni andu metagwo View Travel Dream Explore Discover. Yes. Thitetigetie ndagika 3 3 minutes only. Reke twabe tuguthuke kundu gwetagwo Nyeri County tuko tukiranĩria nawe muikari wa Nyeri ndumirino yaku ni bata muno uguo ni kuga wa meigwa korwo kimenyithio cio ngi ati thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital manyitanĩire na University of Manchester na the National Institute for Health Research nio NIHR ni maragutira guthurimwo kwa murimu wa cancer ya njira ya irio hatari na marehi na manyitanĩire na thirikari ya county ya Nyeri na uthurimi uyu wambĩrĩirie o May 21 no guthie na mbere nginyagia June tariki 18 ni mweri uyu turi naguo uthurimi uyu uratabanĩrio thĩinĩ wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Nyeri na ni kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ waigua ndũmĩrĩri na mũthikĩrĩria menyithia ũcio ũngĩ nĩguo tũnyitanĩre harĩ bara ya kũrũkia kaimana mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio no hũre thimũ namba 1558 ndũkũrĩhio ona 10 no ririkane andũ arĩa mananyitĩkana tene mena mũrimũ wa cancer ya njĩra ya irio ni makoragwo makĩrigitĩka ũgĩkorwo na dalili ta ici mũrimũ wa kũremwo nĩ kũmeria kĩndũ kũrũngũrĩrwo kaingĩ gũkorora kaingĩ kwegetha kaingĩ gũtio ritũ kũigua ruo gĩthũri gũtahĩka thakame ici nĩ imwe cia dalili cia kuonania na ũkorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer ya njĩra ya irio na kũgucia thigara na kũnyua njohi gwacũngĩra mũndũ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kũrĩa matunda na kũrĩa maboga gũkarigĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ cancer ya njĩra ya irio no ngĩnyitĩkana mũrimũ ũyũ no ũkorwo ũkĩrigitwo either kwĩtũkĩra surgery chemotherapy radiation na njĩra ingĩ nyingĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno menyithio cio ngĩ. Yes. Na tondu tha thitekirie kwihanda ri ndwambe wa mukire ngeri cia muthuri wetagwo mucina wa Chemist Water ni ndageithika sana amekusalimia sana mutambo-ini ndageithika aranjire kundu gwetagwo Kitengela na Kitengela kuno inorora thamaka ono muthe mami ni akunjirite ngugeithie mami wanyu mami anjiri atiriri madam we muruta na wira kuu ri ikaraga mwena ucio waku ori umire ni ndimiendete muno I love her too anjira ndakinya guku ngwire hi na kwena andu aingi muno githaini giki kigiri
ona je amina ngeithi cia mundu itagwo je wajohi wake gogo-ini ri we kunengera na njira nje ni thaathita cia miaraho muthikiriria. Good afternoon. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi na njora tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũndũire. Inoro mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ ahinyĩrĩirie ateti a mĩahũ yothe mekĩrĩre kũhunjia thayũ ithenya-inĩ rĩa ũteti wa nyamũkano. Wetangula oigĩte ateti a mũng'ethanĩro maratheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ marongoreirie kũgayũkania Kenya mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mwahũ wa thirikari arĩa marutĩte ndũmĩrĩri yao marĩ mwena wa Njoro kũrĩa Naikuru ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Gatoreki wa St Augustine uria uri itũra-inĩ rĩa Egerton gĩcigo-inĩ bunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo kũrarĩ kĩharo gĩa ũteti mũthenya wa ira. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula akĩerekera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua na thiriti yake, akiuga atongoria aya makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia ciĩgiĩ ũndũrĩrĩ, ndeto ĩrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Haha Wetangula agĩthingata atongoria ikĩro ciothe kũhunjia ciĩgiĩ thayũ. Hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace. Tuambie wa Kenya, mimi nataka, na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. And we must live together, and we must love each other, and we must appreciate each other, and we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. Wetangula araumagarĩtio nĩ ambunge Didmus Barasa wa Kimilili. Martin Pepela wa gĩcigo bunge kĩa Webuye ya irathĩro na kũnyitwo ũgeni nĩ mũbunge wa Njoro Charity Kathambi na mũbunge mũtumia wa Naikuru nĩ Eliza Cherure. Ũyũ arĩ mũbunge Didmus Barasa akĩaria ciĩgiĩ mbara iria cianahanĩka nĩ ũndũ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa Njoro pamoja na Molo sisi ndio tunajua na tuko na testimony on how tribal clashes can bring an economy of an area to a halt. Sababu 1992 kulikuwa na vita baada ya uchaguzi. 2007, 2008 vita ambayo ilikuwa hapa Nakuru, watu wakakufa. We bear a true testimony. We cannot allow ourselves to go back. Mwena-inĩ wao mũbunge wa Ndaragwa George Gachagua, mũbunge wa kaunti ya Naikuru Liza Cherure, ũndũ ũmwe na mũbunge wa gĩcigo kĩa Njoro Charity Kathambi makĩorota mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kumana na ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, makĩũgiritania na kũhurutĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Please, tupendane. Wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluya, wewe ni Mkalenjin. Surely at this time and age bado unakumbuka you come from. Sisi watu ya Nakuru tuliwachana na hiyo mambo ya ukabila. Kuna wenye bado wanasema, na hatuna nafasi ya kusema mambo ya ukabila. Hakuna nafasi ya kusema ati mimi ninatoka wapi, kona gani. Hakuna nafasi. So sisi wote tushikane pamoja, tupeleke mambo ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ni sisi wa Kenya tupendane na tukae pamoja vile tumekaa, na tusikubali kuletewa misingi ya kutugawa ya ukabila. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũtumia wa mĩaka 43 nĩ akuire thutha wa nyũmba yake kũbanĩrio nĩ mwaki mũnene ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Jericho kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte na mũndũrũme ũmwe wa itũra ũrĩa wĩkwĩyumĩrĩtie kũgeria kũhonokia mũtumia ũcio nĩ agũmĩirwo nĩ nguraro cia mahia na rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana, ĩndĩ borithi makiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, na hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũcio nĩ kumĩrire gĩcanjama thutha wa ikarĩ kũhamũrithia MC wa wodi ya Thiba makĩenda ameterie ngari ya thima mwaki. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kĩrũgũya.
mangireti wa kuthie wa mutumia wa muri wa guku na nie ni nyitire riboti rucini ndaigua ati gwitu kumana kona kaundu kona njari ikikire utuku ndarikania na gugiuka na ndagikora uguo niguo gukithire muiretu itu ni arikirie na gupasi ni arikirie kuhia na apasi na agitwarwo thibita na agitwarwo mosari na mwiso uguo ndagikora uria gukithire ni kuheire ni kuhiu oro kuigana mama ni twajita wa Elija Njoguanyaga wa itura riri Jericho kuri muthenya wa kuri utuku wa gukio muthe ni tugerie na njari guku gicagi giki kia Jericho mutumia weho wetagwo Wanjiko ataraikaraga na mundu ni arikanirie na kuhia ni mwaki utuku ageria gutharo uria kumutharaga ni ahire acindo ni mwaki arikani na kuma ni riu ithu tugerikia kuhoria mwaki ni tukorira ni ahia kira kironeka kiretete thina ucio wa mwaki kurerikana ni kando agwatie kando aratuika wa gukoma no mathaa maria kando aratuikire ya guthira ono mwaki uragwatire Peter John Muriithi incanju wa gicagi giki ndoka riu kiroko ndakoragwo ukuhigu kwa Wanjiko wa Magondu na mwaki ucio no uragwatira na makiria muno urageria kuhorio na urahora na marauga ni kando iragwatitie na riu mosari thina mwingi muno na mbati ni mai mara makorwo me hakuhi guku nikio mwaki ucio urahotire kuhora kwa mareta mbetagwo Mbansi Karemi na mathaa inya cio tuku ni turegwire mbu twauka twakora ni mutumia witagwo Wanjiko wa virwa ni nyomba no ni tugeririe kuvoria mwaki ucio na mai muno no vai mwana ke uratonyete nyomba kugeria kumuruta no egeria ria kumuruta ria arema acindwa ni mwaki auma no ni arikirie kuvia uru muno na twageria kuvoria mwaki ucio ukirikia kuvora akwa ni arikia thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ogende motare Inoro FM Inoro moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa Karede arairaga nginya mahoya matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbare ya Mbu na reke ngwĩre gũkũ nĩkuo tugaga turugaga nyungu ya ũndũire ũgataũkwo wega na nĩkĩo ndĩranyita ũgeni mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi Gĩkũyũ oi gũkũ mũthĩ kũiyũire andũ ndamona na ngamaigua ndĩrerirwo atĩrĩ mũraugire werũ wa mũkaga nĩ Uganda kana nĩ Tanzania ndĩramena niĩ nĩ kĩũria ndoragia batigana na nĩ tũratarĩirio werũ wa mũkaga nĩ kũrĩ arĩa ngomi nyũmũ mekaga atĩa mathiaga gũkoma mathiaga
indi no nyende tondu ni njui historia kana o maundu ma tene ndui history na ugitaura wega na gikuo ni maundu ma tene ona tothomaga tiri tuthoma thukuru history is the story of the things that happened long ago. Leo kiune kiegendo. Ile ojaga kaga muthuri. What is history? It is the stories of the story of the things that happened long ago. Akerele guo. Leo Watola wone Mr. Mura. Wanabilagia kule akahubu wale primary. Akerele guo. Ala niweregete kundari uhoro wa kahubu kejana ihubu ri hau. Hubu ti hubu. Etagwo hubu. Adi hubu ni handu tiri wacokanirira wana tawi na iguku niguo riu ni retagwo hubu ugitwo na andu amwe mwana wa muthima gitagwo itu kahubu umuthi ni kuri ni location iretwo kahubu akirire guo thini wa kigumo na tugakena muno riu ri tumari uka uhoro wa weru wa mukaga ni undu wa maundu ma tene kana mundu ungienda gucoka na thutha ri nigetha gugatuika ni kuri weru ucio wa mukaga kuri andu mathiaga na maticokaga ri kou augire uhoro wa ngomi nyumu ri undu uyu wambiriirie atia utoma kungu wangu mwithaga wa mbari ya thu nyumba akithiki niguo muiwa nethaga mbari ya wariwa muthuri wa rika ria maina ni ndigo kiandikite niguo na riu mwaniki wa metomba gwika atia kwianika we mwene tiguo riu ri mukaga ri ni kuga kundu gukiru kuhoreru na gutahana thino ingi njigu na ni Ngai uthondekete kundu kou ndu wa undu uriku to taru ithia andu agatwareki matirari uhoro wa mundu gwitwo bobo bobo uyu kuria riri ni weru wa mukaga wao kurikana na witikio wa gikwao Rajethi ni arathire gwitu gikuyu-ini ri weru wa mukaga wambirire muthuri gwitwo gikuyu we mwene na nowe kigotho rĩiguire biũ mwĩrĩ wake nĩ waigua nĩ wagahinyari na ndegũikara thĩ ĩno rĩngĩ rĩ endire mũkandamba gũthiĩ wĩra wa mũkaga ngamathĩre ciana na ndagĩikaikara nĩ ndĩgĩcoka na nĩgetha ndĩkĩmuonie na niĩ kũrĩa ndĩgĩkaga atĩa kũrĩa ndathire rĩrĩa ndagĩthire na nĩ mathiĩ ũguo ndacokire atĩa rĩu mũmbi etũragĩraga ciana atĩrĩrĩ thoguo athire weru wa mũkaga na kũndũ kũu nĩ gũkĩhandagwo mĩanga na ikwa na marigũ rĩu kũndũ kũu nĩ akĩhandaga indo irĩkũ athire gũtũhandĩra itha tũthiĩ kana arĩũka gũkĩiyĩra nĩguo rĩu nĩkĩo igua mũgĩkũ wothe kana gakoria ithe mami athire kweru wa mũkaga kũrĩa thoguo athire rĩ gekano nĩ athire gwĩka nĩguo kĩhĩnda kĩgekana ciana ciake ũcoguo na guka guo rĩu nĩ gĩkũyũ harĩa mathire weru wa mũkaga nĩkuo tweka atĩa nĩkuo gĩkũyũ gĩothe gĩthiaga weru wa mũkaga o kũringana na gĩkũyũ ithe witũ wa rũrĩrĩ kũu nĩkuo nake athire weru wa mũkaga kũrĩa gĩkũyũ gĩkaga atĩa gĩthiaga o kũu mĩri-inĩ ya mĩkongoe ndakwĩra ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcia mũno kĩrorũma nyambu kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩka thutha wa ngeithi baba taigua horo ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri ũi ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi ndũkanoge ũgĩtherũkia cindano ũyũ mũtumia nĩerĩga kũgĩa thĩna wa higo kĩrutwo gĩkĩrwo ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũi kamũiria ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo
teraini Uyo mehia keretia musukani Konyarira musina itora igimae Thaisi gesiri witware mathare Oi, ngira jweti mugima mane athira Nguigua gukwa ndariri kana ikeno Ciari gwitu Hadija tanahika Ririo kirio na wingi tari thiru Rumena rokiura gwitu tambura Uria ndirenda undeithie ndagitari Ndio munye Hadija higo yakwa one Na unjikirie kamunyore-ini gaka Ndathie mucii ndimikie buriji Oi, kamwiria ndiciria uria ngwika nayo Nitare naguo hoi Ndamukora kio hambege ganama Ginya niaroketie mabati manyumba Taito ciothe gutire kindu atigia Oi, na hindi yo muromi ari mathare Baba na maitu matiuma hakuhi Naria maitu gutire ungimwariria Kuma kure gaitwa kauna kogoro Ati ni kauna kiwa gwake mucie Uria ndirenda undeithie ndagitari Ndio munye Hadija higo yakwa one Na unjikirie kamunyore-ini gaka Ndathie mucii ndimikie buriji Oi, kamwiria ndiciria uria ngwika nayo Yothe yari agisiri Mburo diagorire niendetie nama Ginya tukure ndeirio ni wa subuhi Endirie makiria ciothe na kiro Oi, uria wari na githenya kihagia Akihika gwitu nguigu imite njera Niko poisoni ciana cia tatawe Ona moro wa maitu akimuhikia Na tueririe engirio ta kirimo Uria ndirenda undeithie ndagitari Ndio munye Hadija higo yakwa one Na unjikirie kamunyore-ini gaka Ndathie mucii ndimikie buriji Oi, kamwiria ndiciria uria ngwika nayo Hadija mena komai Usagure ni kava woe koma Gatumia karore ta kore kaita Itora kuinya tumia ndigwa Oi, nekuia rome wa muico koraga Geretie kinya kanitha kare mai Ndetia kesha gatarura darama Mujioka kurehe mahoya gwitu Gutiri utainukaga na ruhara Nikio ndauga higo yakwa ndietigae Ona wenda kibaru ndietigae Nindahitire nikuhe ngoma wako Gukua muri utakigwa nindarega Oi, kio njege ikirie muhiuhie thimu Ndukateno ya Ngai etagwo Gacathi wathu Rũrũ etagwo njokeria higo yakwa good afternoon igua okay
Eli. Eli. Okay. Thank you so much our brother kuma kudogo itagwa Gatanga kune Murang'a County Gashathi Wathu thita muthikiria handete wega na ndagika 20 wetagwo mucii wa tuginota na Inoro FM. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo no ritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Ndukanatengerere ngari ya maguta igwite macio ti maguta mafuri ni mutino ungikuraga ndugatahe maguta ndugekire maguta ifoyo-ini cia plastic na ndukamahuthire gwakia mwaki. Ndereba wa ngari ya maguta tigirira ati ngari yaku ni hetwo marua maria mothe magirire. Paki ngari yaku haria hagirire na urumirire watho wa bara. Vetoro ni gwataga na ihenya muno mihuthire na umenyereri munene. Thomithia ucio ungi na hura riboti ungiona handu iratata kana iraitika kana handu irahuthirwo uru. Ka safe mtaani reke tugiriririe mitino itanahanika. Ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugiteri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugiteri wa Kenya. Ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku hura thimu 0709336000. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩka thutha wa ngeithi baba taigua horo ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri ũĩ ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi ndũkanogio gĩtherũkia cindano ũyũ mũtumia nĩerĩga kũgĩa thĩna wa higo kĩrutwo gĩkĩrwo ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ kamũiria ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo. Thita muthikiriria harite wega na ndagika 24 mucii wa tuginota na Inoro FM na tuingira thiini wa ikerekeria muico ya mciriri ari Monday edition mbadi ya tariki 9 mweri wa gatandatu mwakani wa 2025. Ere watirio ndongere twambatetie woiro mundu thoko-ini ndungihakanya mutendetie kana wendetie no angikorwo uri kawira-ini gaku na manama nduri urona mundu rakuria nikio reka ni guthiaga uguo ni okire yes no gakora
wara makara maku wara waru ciaku wara mbembe ciaku mboco ciaku no tha ici tha thita ina ndagika 24 nduri urona mundu rakuria wendagia kikani kingure kinyo karoro nawe no maundu marituhaga kana ugathie ringi waraga miariro kana wandagia nguo cia miariro ni mwathie mabangira wega cia hanga ni wikirite hanga iria cirarwo thi ni warite thi riu no customer tigirite gukwa gukuria atiriri ga t-shirt gaka ri kaumaga atia he mundu rakuria kiria andå acio reke tå mainire rwä mbo rå inagwo atä rä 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 maå nä magåthaga iga må thenya wa må ndå karitwa kenyita rå thä akoria nä nakå må thå kå mia kaiyå rwo nä kä ha ndagå thaitha ingä rä ra mawä ra mao tondå nä gå rire reketio na kendie nao arä a marä mä te ona maäkä mera må thenya wa må thä å magä rä re turathimere muthenya uyu wa muthi umakinyirie igai ria wega waku marothie na thayu makinye na thayu matinde na thayu amotuike igai riao. Very nice. Na toguo tu muthukumi tawe ukirire rucine guthie komatha muthukumi tawe ugire nyaikia mirengeti kando na ugathie gucereria ciana muthukumi tawe witumire athie thoko-ini bucari-ini haria hothe ori wabici-ini kana kinya kana we mucie ucio niwe turahoera umuthi ndakainuke moko matheri. Good afternoon. Etagwo Laiskima tugithie gucereria ciana muthikiriria tusiende nyumbani mikono tupu. Good afternoon. kaya koigana haturiti hotorene turubite gayare moyo ibe no tugutobora bodo komitane ndukare keino kemoko madari bodo komitane ndukare keino ke ahotie berere adendere biaga gwethera twana daho ya ndukare kenyino kemoko madari daho ya ndukare kenyino kemoko madari iriaga na bugio na kwe ogwati totikorwo ne hinya ngai bitwebere ona tuitwa Israeli twaragwo mauke matiagire gutherema ona kwe ogwati motho komitani ndukare keino kemoko madari motho komitani ndukare keino ke ahotie derere othe ndereviaga gwethera twana dago ya ndukare kenyino kemoko madari dago ya ndukare kenyino kemoko madari gayetekera mothokomi akenerere muhe mbura ya kimera ona umithio muhe mbegu ya mugoma iria ciaranaga nigetha handa mbegu cigaciarana mothokomitani ndukare keinuke moko matheri mothokomitani ndukare keinuke ahotie nderere othe nderethiaga gwethera twana daho ya ndukare kenyinuke moko matheri daho ya ndukare kenyinuke moko matheri ndukareke tuconoke mbere ya ciana
etagwo Lois Kim rwetagwo Muthukumi na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa tũrahoya mĩaraho yo mũthĩ Muthukumi ta mũthikĩrĩria we othire kũmatha gwethera ciana we othire kũmatha gwethera aciari we othire kũmatha gwethera family yaku Ngai ndakareke wĩinũke moko matheri ugai mena thaa thita yahandĩte wega na ndagĩka 31 kana thaa mũgwanja aitigarĩtie ndagĩka 29 nĩ mũcio tugina ũtana Inooro FM agĩthakia mzirĩrĩ njĩtagwo wa karĩti wa Jeithi na niĩ ngetwo Kamonde Rex kana gĩko kana gĩko baza mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ na nĩ ũtanĩri na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 nĩ oke this Wednesday warũgĩrĩria rũciũ yes ni mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũtũrĩ wa gatandatũ na nĩ mũkawa-inĩ wa Chara Lonja no rĩa gatene woĩkaine ata Green Garden na nĩ kũrigania na wabici cia Kenya Power itũũra-inĩ rĩa tayari taũni-inĩ ya Moro county ya Naikuru weyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtakĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 ukonyitanire na ndĩkĩtwo mohoro muhea wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njogona makĩaranĩria na atongoria athure anyitite mihonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro FM nĩ makona nĩ ceceni hakuhĩ nawe na tuga tondũ no rũciũ tu rĩtigarĩte rĩ mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Moro angĩkorwo nĩ atũthikĩria thaa ici ndukareke ndũmĩrĩri no wikare nayo no ũmenyithio ũcio ũngĩ nĩguo tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ĩgĩũka kũndũ gwĩtagwo Naikuru Moro gũtigakorwo na mũndũ ũgatigwo na thutha ndumĩre harĩa Chara Lonja na tuga nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na mũkawa ũyũ tene woĩkaine ta Green Garden na ũriganĩtie na wabici cia Kenya Power itũũra-inĩ rĩa tayari nĩ taũni-inĩ ya Moro mũndũ wĩtagwo mũhĩa wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge Joel Kimani wa Njogona makorwo makĩaranĩria na atongoria athure anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna yatĩ wa karĩndĩ from 6 p.m. to 9 p.m. Cio nĩ ũtaũku matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Moro andũ a mwena ũcio makeyumĩria harĩa Chara Lonja moke mamenye ũhoro wa bũrũri wao mũndũ ũretwo Albert Ojwang rĩ Albert nĩ atĩa kũrathiĩ ũhoro wake no Albert Ojwang rĩ kũrerĩkana arathiĩte mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na agataipu ndũmĩrĩri kũringana na thirikari na makenia mũno nĩ aragĩcokire aranyitwo na ararehwo haha Central Police Station aracokire gũkorwo akuĩte na rĩu kwĩna ndũmĩrĩri iragucanĩrio anga nĩ kwĩringithia rũthingo arakua marati ũguo so there is conflicting information gũtiĩ kũroka na njĩra theru ya nĩkĩ kĩroragire mũndũ wĩtagwo Ojwang anyitĩirwo Homa Bay kwao aracoka arathamĩrio Central Police Station kũratuĩka nĩ kwariarĩtie ndũmĩrĩri njũru ĩgiĩ mũnene wa borithi fulani 400 meters kuma kwao kamina kilometers kuma kwao akarehwo gũkũ ararehirwo Nairobi na nĩ kuga Nairobi rĩ andũ nĩ magĩrire biũ tondũ nona therwe ndĩrarĩ mũndũ ũngĩ walikuwa peke yake tu arĩ peke yake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũranyitĩtwo Nairobi nĩ kwega biũ gũtirĩ ungumania gũtirĩ andũ manyitagwo gũtirĩ andũ mahingagĩrwo rĩu marutagwo nĩ akũnyitĩrwo kũraihu makarehwo rĩu andũ akũĩrwo Gĩthumo akũĩrwo Nyandarua akũĩrwo Homa Bay akũĩrwo Kakamega mararehwo gũkũ tondũ Nairobi gũtirĩ na andũ gũtakĩrĩ na nona thigari no kinya magĩkorwo me active gũkĩrora abungwa ararĩ cero yake wika wanyitwo kĩringithia rũthingo ũgagĩkua aniye ithe wa mwanake ũcio akĩaria arauga nake rĩu nĩ mamũgĩire eyumĩte kware nĩguo mũrũ athome agĩe digiri hahagĩra digiri nĩwe ũcio rĩu ndarĩo na kanyitwo ũngĩona ũrĩa atongoria maumanĩte thutha magĩthiĩ atĩ gũthuthuria matongoretio nĩ Skanja matongoretio nĩ anene ũguo megũkũ Central na oka gũthuthuria kĩrĩa kĩramũrĩire ararĩ moko-inĩ ma thirikari ti mũingĩ-inĩ acha utumishi kwa wote alikuwa kwa mikono ya askari askari ambao walifaa kumlinda lakini haijulikani vile aliaga tekwĩringithia rũthingo ũkĩringithia rũthingo ũgokĩra wa karĩndĩ rĩa kerĩ ũkarũringa
o mundu wa kwĩita njiguaga akoragwo eitaga eitĩte ũguo agĩtuĩka na akoragwo guoko kwĩ haha wa karĩndĩ akĩgeria kũruta mũkanda ũcio mũndũ wa kwĩita akoragwo haha guoko akĩgeria angĩona mũndũ wa kũmũhonokia ndangĩcokera ũndũ ũcio ũnjĩre ũmũthĩ gĩkonyoro no ũkĩre wĩringithie rũthingo ũkĩre rĩa kerĩ wĩringithie rũthingo ona ũngĩgagĩtuĩka na ithe ndũgũgĩkorwo ũbatarĩte gũkĩra maita maingĩ mũno mũndũ no akĩnji kidnap tondũ nĩ kwĩoya wĩtware handũ kwĩringithia rũthingo teringithia rũthingo akorwo mũndũ ũgĩyagaga cuticles ũkageria kũgucia ũkaigua ruo rĩ ũgatiga ũgacoka ũkaigua mũta Senator Karen yarĩtie arauga atĩ nĩma Ojwang aranyitirwo nĩ borithi no borithi aya rĩ no makorwo mararuta wĩra na mũng'ethanĩro ate to portray the government na njĩra njũru kana na mbica njũru ate angĩkorwo mũborithi nĩ akũrũgama kĩng'ang'a-inĩ akaina one term rĩ Ciana Samido wagwetwo Ciana Samido angĩkorwo no arũgame kĩng'ang'a-inĩ rwĩmbo ige one term nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria mũthigari gũthiĩ gũkomiti gĩko ta kĩu nĩguo thirikari yonekane na mbica njũru ũcio nĩ Karen botige nĩ sawa nĩ agĩkorwo nĩ thigari cia koguo nĩ etĩkĩra rĩrĩ koguo nĩ maba metĩkĩra ti kwĩgũthithia kwĩgũthithio ningĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ona nĩ tũkiuga nĩ thigari cia mũng'ethanĩro rĩ Central Police Station nĩ ya mũng'ethanĩro good that some police officers are working with the opposition to make the government look bad marĩhagwo nĩ opposition you wonder ni ajuga rĩmwe to nginya warie you don't have to speak ona kabokire exactly ndona mbote ya mwĩra atĩrĩrĩ maũndũ kwandĩka riboti ta ĩno gũtwĩra ũũ nĩ gũtũtua ero gũtũkuata ero atĩ wakati unataja self abduction hapa unatubeba ero nĩ mbote njogu ũramwĩra na akauga atĩrĩrĩ agĩkorwo mũthigari nyararũgama kũina one term rĩ mũthigari nake ndangĩhota kũraga mũndũ nĩguo thirikari yonekanete tararuta wĩra mũng'ethanĩro nĩguo kwĩna thigari gũkĩra thirikari andũ acio merĩrĩ waigua reason nyingĩ mwerĩ mena bitterness ya rĩrĩ my good friend my good friend gũsikiza cloud rĩu mareciria mekũgeria ũrĩa mangĩthũkia rĩtwa thigari ciandĩkĩtwo nĩ thirikari yes ũguo koguo-rĩ angĩkorwo mũndũ ndangĩkĩringithia rũthingo rĩ nginya akue nĩ gwĩka ũthuthuria nĩ kũringithio postmortem no thĩna nĩ rĩrĩ ona postmortem tondũ harĩ force ũtangĩringithia nĩ makarĩndĩ kũringithia nginya ũkue ai bũrũri ũyũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũragaga wa karĩndĩ nĩwe ũthomaga eulogy anyitĩrĩirwo na kĩha eni anyitĩrĩirwo guo mũndũ ũrĩa ũthomaga rabirabi ici nĩwe anyitĩrĩirwo guo na ũgacoka ũgakora nĩwe ũragũtũmanĩire rĩu no ũkore mũndũ ũrĩa ũreka ũthuthuria ũndũ irio ũcio rĩu gũtirĩ kĩndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩiga mbucĩrĩ wandĩke hiti ũmĩre nĩwe ĩrĩtinagia nyama woye ngui atĩ nĩwe ĩrĩcokagia stage nayo nyau yohagĩre mũgũri nĩkĩ kĩngĩkinyĩra mũrĩi wa nyama hena maabithaa marũgamio wĩra kũndũ gwĩtagwo Central Police Station matongoretio nĩ OCS wa ceceni ĩyo but nĩkĩ kĩngĩigania muoyo wa mũndũ ona ũngĩmarũgamia wĩra rĩ na gĩkuũ nĩ gĩũkire mũciari ũcio nĩ agatiga kũrĩra mũciari ũcio nĩ akariganĩrwo nĩ mwana wake nĩ akariganĩrwo investment ĩrekĩrĩte mwana wake nginya agakinya hau agacoka agakua na njĩra ĩtarĩ kĩriga ĩna kĩriga acokerwo mwana wake mwana wake rĩu mũthenya no ũke ũnjiguithie atĩ mwana wake gũthithia rũthingo akua egũthithia agokĩra egũthithia rĩngĩ okĩra egũthithia rĩa gatatũ okĩra no ũke ũnjĩre ũguo nĩ rĩrĩ nĩ script ĩtarĩ na good script writers that's moyo wa mũndũ ti wa nyamũ that's sad very sad thita ina ndagĩka 39 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana rĩu kwambĩrĩria kũ ũcio nĩ mwene thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ haya kuguo kwĩna my mobi
ino ni app ya aruti wĩra thirikari tani na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukome riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car. Now insurance is due? What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. Baya mubisi neko haria tondo na dakira no ikario kawaiti tondo ni utaukirwo nyamukirisi ne cia muci wega ona kemina ndathimine toya tesimaga muci twaga urumwe tugayukanio njero igakamagirwo ikaya tukiamukiria ruria rwakoyo ni tuigage wendani mbere wiki witu ni thahabu ithe tukirega kumenithanio gwitwo mugikuyu tikurumwo tutikumenwo na twimene gwitikira na kwiyenda nikuonagia ngoro na ihenya mokana thayo ni mamukirwo no maiguithio wendani mbere
mokana iteo mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayo wenda ndio na urumwe ningoci tukirumenya mbo mundu mugini ataũkĩirwo atĩ tũmĩtagetanakĩra kaigũna komũ maiguithanio ciana teithio moitirũaga kamati mũna njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ ya thigani ĩrĩ njĩra thiria nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe togonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njararũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mombe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twendia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gitũ ndĩkĩo twamenerwo tũnyũrũrio twetahĩri na tũkĩraga arĩa ngĩmetoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtiriri mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waigire nyũmba itirĩ ciarĩ mandĩra mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo na maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩ ũndũ nahi itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatagwo mũruĩra kwene ndomaga nĩtwambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua ona nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ wendani witũ nĩ ngo itũ naguo wĩingĩ witũ ũtũgunaga kĩrorũma nyambo kawaita mũciĩ wĩ mũthuri tũgeragwo rũgito Samido Mũcoki mena kahwaita mwana wa white rwetagwo ũrũmwe mbere rũrũ iguagĩtagia una ritho yakĩonaga na ndĩramenyithio kũndũ gwĩtagwo thoko ya karatina kũu guothe kũrĩa kũrendio mbembe kũrĩa kũrendio itũngũrũ kũrĩa kũrendio nyanya kũrĩa kwĩna kabici na thũkũma ona nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩarĩro harĩa ũgĩthiĩ kũhutia reri thĩinĩ wa Inoro kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũĩ atĩ ciumaga mũciĩ waga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya rĩmwe maroraga ngona nginya ta me gũkũ morotaga aigua kaĩ ũyũ ũkĩona na kĩrĩrio ũũ atĩa marĩire harĩa nginya ndĩmaroraga haha na rona nyina ng'ang'a harĩa igue ũrĩa wĩna cuka ũyũ arĩte itũngũrũ harĩa thoko ya Kagio rĩ ndrona ũrĩa ũretwo Mwangi Soja arendia meroni kore wahũka thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo twende
ya dada mugwanja nere kaida-ini gake tigitie dakika 10 peke yake Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka tha uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhata thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja kuga nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kũrũrũngana igĩtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na mũingĩ ũrenda thirikari kũnyihia igoti rĩa maguta ma betũrũ. Acio na mangĩ maingĩ thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakarĩndĩ wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ Karũimbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kotaiguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ wega tondũ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twaririe nawe ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wa magũrũ maku rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩrora kana taĩri ciaku ciĩna mbano ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahinga ngari yaku bureki ndĩna kũrutũka ya gũikia ũgwati-inĩ. No rĩrĩ nĩ ũririkanaga kũrora kana hihi nati cia magũrũ maku nĩ nyitu ũrĩa kwagĩrĩire. Kana hihi kũmenya kana magũrũ maku nĩ maikarĩte wega thĩinĩ wa nduramu ciamo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega tũikare tũkĩroragĩrwo magũrũ ma ngari citũ nĩ makanika nĩguo tũtigĩrĩre atĩ matina tũikia ũgwati-inĩ. Rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora atĩ kũgũrũ kwa ngari nĩ gwakonoka na gwatiga ngari na gwathiĩ gwĩ gwiki, na haha hatikoragwo hatheke tondũ kũgũrũ gũkũ kũngĩcemania nawe wĩ magũrũ ona kana wĩ ngari-inĩ mũtingĩrana wega. Nĩ andũ aingĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao magũthĩtwo nĩ magũrũ ma ngari makũkĩte kuma ngari-inĩ. Reke tũrorerwo wagĩrĩru wa magũrũ ma ngari citũ nĩguo tũranwo na mogwati maya. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra
mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Baby, when I met you there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one, and you just walk in the night, slowly losing sight of the real thing. But that won't happen to us, and we got no doubt. Too deep in Thank you so much, Dolly Parton, Kenny Rogers, Rwetagwo Islands in the Stream. Nawe muikari wa kundu gwetagwo Moro kutagwa ni Nakuru County. Reke tumenyithie na ihenya ati Inooro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tunyitanĩire na Ministry ya Kĩgĩna kana the National Treasury, na nĩ gatatu gaka this Wednesday harĩa mũkawa-inĩ wa Jara Lodge na ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici cia Kenya Power itũũra-inĩ rĩa tayari taũni-inĩ ya Moro County ya Naikuru. Yumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa Kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mũbango wa thirikari wa kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩra budget ya mwaka wa Kĩgĩna wa 2025-2026 ũkonyitanĩre na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa honge itiganĩte cia Ministry ya Kĩgĩna. Mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Joel Kĩmani wa Njũgũna akorwo kumakiranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma Ministry ya Kĩgĩna, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ makona nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Yes. Rĩu Jackie Mũtĩra mwago wakwa kawĩna mwago Gĩkonyole experience. Wow. Ndĩna Gĩkonyole experience July mweri 5 July 5th. Rĩu maũndũ marĩa moraga njũkanga mũhe haha ũguo rĩ harĩa rĩu ngakorwo ngĩmũnengera 1.5 hour harĩa Kasarani Sports View gakorwo mweri 5 na tuinĩrwo rwĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyawĩra Silent na tuinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajai Salim. Wow. Na ngese MC no nĩ Auntie Jemima. Wow. MC na Lengula andũ makaingĩra na 500 na VIP 500 na kũrĩha nĩ kaũndũ kahũthũ mũno nĩ *487 *25 hash. Tacokera *487 *25 hash. Gĩkonyole experience. Andũ moke matheke makene harĩa Kasarani Sports View. Thaa cigana? The gates open at 5 p.m. 5 p.m. And Wakalende will be there. Of course. Come on, they will be there. Yes. All them magakoro ku. On a Jeff Kulia. Yeah, okay. Nigakoro Saturday. The first Saturday of next month. Yes. Tokururere. Mukurure. Gĩkonyore experience. 1 hour
one man, one mic, one show. Any. Niko kamani. Of course, yes. That day I'll propose to you. No. Adumalekia kuona show tuwekeo hiki. Oha. Kuna kinya togo kona estadu arajere no kinya. Atulie duko. Tutakuja. Wasante. Ni mwage sana muirore wako Muthai. Arago na Kenya Konyore experience. Thank you so much. Ona John Kimani wanya bari. They are waiting eagerly. Thank you so much. Ugo kakindo getagwo Konyore experience. Ndungata ya Ngai haha muturi wa muiru ekundu gwetagwo ikino tondu mathiko ma baba wao ni rucio nake Kamonde haha ndu akuma thaa mugwanja twarikia mohoro atuingire theini wa kurikeria kiroho wakari ndi na Gikonyore ri acio ni tukalia nyama na hinjos hinjos ego mukora ari andu mwitanire otuterie ndimwitanire bye bye Ramuwaza mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro miaraho. Munene wa borithi Douglas Kanja kuga ni marathuthuria gikuo kia Albert Ojwang ikundi cia gutetera ihoto cia muingi kururungana igitetia gikuo kia Albert Ojwang na muingi urenda thirikari kunyihia igoti ria maguta ma betoro. The reasons as to why the late Ojwang was arrested together with a few others is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law, and we want to assure I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain. Tuko hapa City Mortuary kufuatilia mauaji ya Albert Ojwang ambaye alishikwa huko Homa Bay, na alipofika Nairobi asubuhi ilipofika alipatikana amefariki. Hiyo barabara tungetaka ama tungependelea uambie rais kule inapitia iko karibu kufika, iko Gray inaelekea kufika Githima. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja Kirosho ni arugamitie wira maabitha kihiri aria maratungataga ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi kurumirira gikuo kia Albert Ojwang. Aria marugamitie wira ni hamwe na OCS wa ceceni iyo hamwe na maabitha aria mari wira utuku wa muthenya wa Jumamothi riria mwanake ucio akuire ari thero-ini ya ceceni iyo. Kanja uria ukwaragia thutha wa gucera ceceni-ini iyo ya borithi oigite ni meheanite gutigirira kihoto kia mwanake ucio ni kionekana na aria othe makuruhanite na njuragano yake ni maherithio kuringana na watho. And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority IPOA was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night,
and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law, human rights, transparency, and accountability within the service, and we will provide all the necessary. Ojwang arakuire na njira iri na kirigari thero-ini ya ceceni iyo kuria arahingiritwo thutha wa guthamio kuma kwa Homa Bay kuria anyiteirwo agicukirwo mahitia ma guthukia ritwa ria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat, na Kanja oigite maramuikitie ngono niguo guteithiriria hari uthuthuria wa giko kiu ya guthukia ritwa ria munene wa kana ria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried, because he also have got a right to be protected by the same law. Nake muikarĩrĩgĩtwo wa kamĩtĩ ya kũnyabara ũrutĩro wa maobitha borithi bũrũri-inĩ ya IPOA Isaac Hassan oigĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria wao nĩguo kwenjera anakinyi gĩkuũ kĩa Ojwang. Oigĩte mekũngania wĩra wao kuma kũrĩ maobitha a borithi thibitarĩ wa Mbagathi kũrĩa aguthũkĩtio hamwe na riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG, and we have commenced our investigations in accordance with the law. And we want to assure, I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family and to Kenyans. And we're very happy that the IG has already interdicted all the officers who are in this station at the material time. We also want to warn those who are going to be appointed to act in their places to cooperate with our investigators and not to interfere with the investigations. Mĩhang'o ya gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Albert Ojwang gũtabanio thaa 8 mĩaraho ĩno mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi. Wokiri wa bamĩrĩ ĩyo Julius Ojwang oigĩte matĩririe mĩhang'o ĩyo kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ nginya mĩaraho nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ a bamĩrĩ nĩ manyita itemi harĩ mĩhang'o ĩyo. Oho oigĩte ona ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ no ikwendaga kũnyita itemi nĩguo gũtigĩrĩra Ojwang nĩona akĩhota Togiake. English. Postmortem, why are you here? We had come here for the postmortem, but turns out that we are not able to go on with it because of their standard procedure, and because this issue has attracted a lot of attention. There are a lot of organizations are involved. We want as many people as possible, as many organizations as possible, to participate in the autopsy so that there will be no foul play. And for that reason, we have postponed the autopsy to later in the day, starting 2 p.m. to give everyone who wants to take part in it and who is allowed by law to take part in it to be available. Yes. So ni saa 8 hapo? Yes, it's 2 p.m. Welcome baba. Thank you. Sawa. Naitwa Khalid Hussein kutoka Vocal Africa. Tuko hapa City Mortuary kufuatilia mauaji ya Albert Ojwang ambaye alishikwa huko Homa Bay, na alipofika Nairobi asubuhi alipatikana amefariki. We suspect that kumekuwa na nguvu kupitia kiasi, ndio kwa maana tunaendelea kufuatilia hii swala. Tunataka kujua haki itendeke, na naona sahihi watu tayari wameamua kuandamana ili kuitisha haki. Shesheni hakuhe nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa ekinaĩ nĩ mabunjire kanitha wa ACK wa Gĩtwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ugĩte ekinaĩ acio nĩ mahotire gwĩthara na macini cia kũhunjia kanitha-inĩ ũcio cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 1. Oho ningĩ macokire megangara na ndibei ĩrĩa iraigĩtwo kanitha-inĩ ũcio. Tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi atumenyithie ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ, kuona ningĩ no ndukũ nini thutha wa ekinaĩ mabunja kanitha ũngĩ na maregangara na gĩathĩ oro ũndũ ũmwe na ndibei. Geithĩka Mũrĩithi mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Nenda kũnyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo wakorwo gĩtarĩria ndĩ thĩinĩ wa Wandia Mũtira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga.
ya gatagati kanitha-ini wa All Saint Gatwe ACK Church kuria muthenya wa muthi kuonekanire undu utari wonekana kaunti ya Kirinyaga. Mbatoni ya ekinae ni korirwe kingira thiini wa kanitha uyu yakorwo igithie obisi ya mutungatiri na yakorwo ikioera sabi na yageria kuingira kanitha no kwa kirema yacoka kuvunja na gucoka kuingira. Kuringana na mbuto ya borithi iria yakorwo igikinya thiini wa gaikaro giki, indo ici ciatorwo irikoriro ikeiyo ni indo cia 722 no kanitha ni urona ni indo nyingi makiri bamwe iria itaramenyekana iria kanitha irekwa ni makiri ya ciringi milioni 1 ikoriro ikeiyo. Bamwe ni iria ikoriro ikeiyo ni indo cia thitima, mbeca barivari iria ciuma kwa mutungatiri 9,500, laptop na kuringana na mutungatiri wa kanitha ni we Reverend David Waruwe. Andu aya makirikiria kana makirikia kuma kanitha uyu ni makoriro mugiriria na kwenyotora na misuva 5 ya ndivei iria ratigarite gaikaro-ini giki. No ni twaranire nake akiuga gutirari na sakramendi kiria makoro makinyurukia nakio ni ndivei. Ni indo nyingi matondu ingi ikunganagio macani-ini. No ririkane kaunti ya Kirinyaga ni gukoretwo kwina uici munene ma uria ukoretwo ugitwarithio makanitha-ini. Ni ukuririkana kiumini kiu kirathire kanitha wa ACK wa Mutithi ni wakoriro ukeiyo kuria iyo mbatoni ya ekinae yanyuire ndivei o bamwe na kiugiriria na sakramendi kana yambire kunywa ndivei o bamwe na sakramendi. Mwena wa Murinduko ni gwaonekanire ndeto oteno na kanitha wa ACK wa Isangi Githari-ini. Koguo ni undu ukoretwo ugithi na mbere guku mbuto ya borithi ikiuga ni rathie na mbere na kubitana na andu acio makoriro makiingira kanitha uyu na gwika ngero ino makoriro magika. Rengucokeria mwaro kuma thiini wa kanitha uyu wa ACK wa Gatwe thiini wa wandino ya Mutira gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga ni ngukorwo ngikumenyithia maria megukorwo magitumuka o bamwe na miario ya mutungatiri wa kanitha uyu bamwe na muikariri giti wa kanitha uyu kuma kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Aya ni ngatho Mureithi kuu ni Kirinyaga. Toigire Kiambu kuria thirikari ni iranire kurikiriria waki wa barabara ya kilomita 20 iria yumite mwena wa Muguga Gatuanyaga guthie Munyu igithima na icoka yumirire mwena wa Makongeni kuria Thika kaunti-ini ya Kiambu. Munini wa President Professor Kithure Kindiki no heanite horo cio hindi icera riake gicigo-ini kiu gia Thika muthenya wa ira, akiuga thirikari ni ihotorete kurikia tabarira ciothe cia barabara iria ikwamite gicigo-ini kiu toria mwandiki kuria Thika Moses Ngigi aratariria. Barabara ino ya kilomita 20 okuma mwena wa Muguga Gatuanyaga yagairwo kimanjika gia ciringi bilioni 1.7 hindi ya thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta, no ikoretwo giakwo na matina na igekururia muno makiria. Aikari magitetia mwene kandarathi kumana na rimwe gukorwo akiehera kuria ararutira wira, undu uria utumite mubunge wa gicigo giki gia Thika tauni Alice Wambui Wang'ang'a akorwo agikaira thirikari akiuga barabara ino ni ikarite muno riu akienda irikio na ihenya na uria kwahoteka. Hiyo barabara inakuja kutokea Kisii Estate. Naibu wa Rais, hiyo barabara tungetaka ama tungependelea uambie Rais kule inapitia iko karibu kufika, iko Grae inaelekea kufika Githima. Uambie contractor kwa sababu amepatiwa pesa, hiyo barabara moja ianzie upande huyo wa Githima, ile ingine ianzie hapa Kisii Estate, tukutanie pale katikati ndio watu wote wapate barabara. Hindi ya icera riake gicigo-ini gia Thika tauni kaunti-ini ya Kiambu, munini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki augite ni gutigirira barabara ino ni yarikirira, agiatha mwene kandarathi gucokereria wira na gutigirira ni yakinya mwena wa Makongeni toria mucoro wari, akienda aikaria mwena uyu gukorwo makirumbuyo hindi ya waki wa barabara ino. Oho Kindiki augite tabarira ciothe iria cikwamite cia thirikari ni gukorwo igicokereria. Sasa bwana Mbugua, wewe rais amekupatia kazi kuwa PS wa barabara zote za Kenya, lakini ujue hata Thika ni Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara ijengwe. Najua tumelipa ile pending bill ilikuwa pale,
na contractor ako njiani kumobilize kurudi, kama bado hajafika, na kama amefika tayari, nataka nikuamrishe PS, na hiyo amri ni ya wananchi, sio yangu. Ama namna gani? Nego kanategwo. Sasa kwa amri ya wananchi na kwa niaba ya rais, na kuamrisha hiyo barabara saidi moja iendelee kutoka Githima, ingine iendelee kutoka Kisii, ikutane katikati. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Miaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tuthiĩ Kajiado kabine kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kamura Orikeri Kajiado ya rũgongo nĩ hĩndĩ ũratabania mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi cia thumu mwena ũcio. Aikari acio maratabania mĩhang'o ĩyo marĩ ngwatanĩro na maobitha a borithi hamwe na maobitha wathani wa matũũra, na mũingĩ ũcio ũkũrutĩte mũkana wa kũmundia mwaki irabu iria ikoretwo ikĩendia njohi cia ibango, ĩndĩ maobitha a borithi mamba kũmahoreria. Rĩu mendekithĩtio onjoria arĩa marendia njohi matarĩ na marũa matacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho nĩguo gũthengia njohi cia thumu gĩcigo-inĩ kĩu. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩaria tũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Wacuka. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge ukanyamukira wega muno ndi guku Kamura. Kamura nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na kũrĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ maabitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado nĩ manyitanĩire nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie kana hihi njohi no horo wĩgiĩ arĩa marendia njohi na mathaa marĩa makĩrũku. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa Lika thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Olkeri, na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ marĩ nayo. Karibu sana. Thegio muno nĩ barĩtwo makwa njĩtagwo Badia Ndirango. Nĩ niĩ ndũgamĩire Lika thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Olkeri Ward, na mũthenya wa ũmũthĩ andũ a itũũra rĩrĩ nĩ mokĩrire na mathiĩ wabici ya MCA nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana ciao ituĩkĩte cia kũnyua njohi rũcinĩ, na gwakorwo itũũra rĩrĩ rĩretwo Kamura nĩkuo njohi irabu cihingũtwo ciĩ nyingĩ mũno, tondũ ũngĩrora itũũra rĩrĩ haha tũrĩ hena irabu 15 na nĩ nyũmba nĩ plot ĩmwe, na andũ a itũũra rĩrĩ nĩ marendaga gwĩka maandamano, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ wabici ya mheshimiwa netire sub county neta andũ othe security, na nĩkĩo gĩatũma ona ihinda-inĩ matuĩke nĩ megũka thĩinĩ wa ground nĩgetha mone, na nĩ muona itũũra rĩrĩ njohi anake aingĩ ta kũrĩa aciari mauma kũu wabici ya mheshimiwa mauga ciana ciao ci thibitarĩ tondũ iranyua njohi njũru, na njohi ĩyo nĩ ĩthũkĩtie itũũra rĩrĩ rĩothe. Wakorwo nĩ ciana nini ciraroka kũnyua njohi gĩthiĩ cukuru, maũndũ maingĩ marekĩka, gatũra gaka gatuĩka atĩ nĩho mawaganu mothe marekĩrwo ma njohi. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire wabici ya MCA na sub county na group andũ othe arika othe twĩ gũkũ nĩgetha tũgerie kũrũgamia members a itũũra rĩrĩ, tondũ nĩ makwĩte no macine matuka macio, twagerie kũmarĩtwa mera ĩhĩ reke county yoe ikinya rĩayo, na nĩkĩo twĩ haha. Tukiaranĩria na amwe ao marĩ na mateta ma atĩ ona nĩgetha irabu ici ihingũrwo kaunti no nginya ikorwo ihĩtũkĩtie marũa. Hihi nĩ atĩa mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwaregirĩte kana nĩ mwanyihanyihia namba ya irabu iria ciraigwo? Ngwĩciria irabu nyingĩ haha ona hĩndĩ ya kwarĩ na inspection ya mwaka ũcio ũrathirire, irabu ici nyingĩ nĩ ciahingirwo itirĩ na marũa, na arĩa mena marũa marehete marũa he njĩra magereire njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ arĩa hau hothe twaingĩra rita rĩrĩ nĩ aingĩ matarĩ na license, koguo aingĩ matirĩ na license, na nĩkĩo twaigua marahingũra irabu rũcinĩ na mũndũ ndararũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo ma kũhingũra irabu. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ng'ang'a wa Njoroge, ĩno nĩ riboti ngũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩndaharĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inoro FM riboti ndikandikĩru, na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kamura Olkeri Kajiado ya rũgongo ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Ng'ang'a. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie arĩ kũrĩa mwena wa Olkeri Kamura Kajiado ya rũgongo. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 na riboti kuma kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ĩtheranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.